area turendia ina rende title deed nituhotaga gukugarurira title deed ino ithomeretwa riaku na ihenya muno na undu wa keri no mihũthĩre eta security ukugurirwo kia kiu wathura ni bengi kana saku twina mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 495,000 tuhurira thimu o riu 0719 111 o ringi 0719 111 Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa Waigithia. Top Gear Lands. Buda, Husikimi nasikia kuna waseo na shinda family holiday ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Moikari wa Kagundo Road, Kamulu, Joska na matora maria marigicĩirie riu shopping yaku igacirite kugacira nduribataraga guthie kuraihu ni amu hena mall ihiguritwo o hau hanyu iretwo K26 Mall guku kuri na Mathai Supermarket kuria uheagwo top class service na thogora wa indo guku ni wa mwanya guku K26 Mall no kuri na mikawa, chemist, bakery, phone shops na motungata mangĩ maingĩ we ungienda space ya kuiga wira we mũrũmbũiye na njĩra ya mwanya kimuhuko na kuri na parking nene na ngitĩre 24/7 kuhoro makĩria hũra thimũ 0738 576 522 ona kana 0140 590 620. K26 Mall, you are all in one shopping destination. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 35 mathaa ukimenyithio nĩ Panadol Extra riria ukunyitwo nĩ ruo cagũra kĩrĩa ataramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kuhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida nĩ ũndũ wa kuhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. We are back. A very, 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 very good morning. Twaterire muthikavu munene Archbishop His Eminence Archbishop Dagitari JJ agioka gukorwo ndiketie kuriha bill shito no mbere yo nigukwira we are very back. We are back like we never left. Aria mauma kuria online, karibuni sana. Karibuni sana, karibu na nije tago baby T. Yes, na nige chef Gademba the team ashta. Modern Furniture maratu iratia. Modern Furniture Pacific maratu ira riu ni marugoretie makiri mako magitondekera ite itada dining tables na furniture igenyige riu ni marugoretie Premium Pacific mattresses. Premium Pacific mattresses ni mithemba tiganite ta spring mattresses, orthopedic and posturepedic mattresses na new bed mattresses. No marathondeka duvet, bed sheets, duvet covers na pillows. Showroom ciao ci hari ya Kibo farafaraini ya Thika Super Highway thutha wa Nibs College na kuri ya Nyeri ni hari ya Scooter farafaraini ya Nyeri Karatina Highway kung'ethanira na Rubis Petrol Station. Showroom ciao higuragwo Monday to Saturday kuma thaa 2 cia rucini na gwa muthenya wa Sunday makahigura thaa 5. Na bayathi ya Modern Furniture Pacific Limited ni 0716 335555 0716 335555 waraneria na Modern Furniture Pacific. Right. Muthenya wa Friday gai nego tukinyaniria muthenya wa muthenya Tuesday. No kuhoya turahoya Ngai atukinyaniria muthenya wa Friday. Nigetha tugakorwo tugicanjamuka na arata itu akuria mwena wa Thika tutirigaine na mafanza itu Thika na matura maria marigiceirie tumagaritio ni mutu wa Joy Millers Limited ni turakwira wona waingira dukaini yo yothe Joy Millers ni maguthiire mutu wa gikiro kia iguru na mutu ucio ni wa Raha Premium Fortified Multi-Purpose Flour tugakorwo ginya na mutu wa Kavagara Original Premium tugakorwo ginya na mutu wa Mwivoko irio cia mahoyo ni tugakorwo na gift hampers kuthini no ngikua tu maundu tungi twakwa ndigigea
endaga gukiwira rata kwa mbera shwari Yes, wona kabagara nendo akongirie gukuwira tumia sanitary towel matigegiria ato mashani shwari na Friday no na tukurehere kamoko tukurehere samido tukurehere karaiko master tukurehere mwehaki DJ Debu the 1 2 Stacy wa digital Team Master Baby T. It is Friday hali stage ni abathi makongeni opposite Enanas Mall au kurigania na Madaraka Market. Are you guys ready? Yes, we are ready. Sasa pale tutaibia kafagara, tutakupa gift hampers ona makeria. By the way negoshemania tukoria terere theka mwatokeria ke theka. Are you ready for us? Mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Kameme Classifieds. Oreka Makis na nireda gari ya kuifashirirwo. Karibu Extraordinary Splash and Drive Car Wash tukohe premium service ta body wash, buffing, interior detailing, ona underwash niudu wa engine yaku. Na toguo tu no twekaga gari tintin. Tukaguthambiria carpets na mathaa matatu ohoreire ugikenagira free wifi. Na oho turi na executive meeting rooms na working stations. No turi na inyuthi, spa salon, express cafes, menwear na gym. Turi Eastern Bypass kurigania na Scarlet Lounge Kamakis. Kameme Classified. Kameme Kayukamwigi Eizue haya Hakuhida Kameme Kayukamwigi Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema Kameme 92.3 FM Kameme Kayukamwigi wewe toka one nduke haha ai nita kiri ndono toka one ai we niki kari ki wona rora haha ndo taine mukamo ng'ombe ya ciringi 19 urona uguo ciringi 19 ng'ombe we ciringi 19 ng'ombe no ndamigura Soko Faster 19 bob ya grade one oguo niguo andu marakena guku gwa Soko Faster. Thĩinĩ wa Soko Faster ni uragura nduthi, smart TV, smartphone, kuka, itagiria mai na ng'ombe ya grade ona kana machine ya car wash na thogora niwe ureyamurira we mwene. Maundu ni very simple. Hihinya star 577 hash ucagure kiria ukwenda ucoke wikire thogora wa thi muno uria ukwenda kugura. O ringi hihinya star 577 hash. School fees no ikurie mutwe ona bili ya thitima ya mai yona kana riria urenda kuongerera stock riria muhuko utari kanyamu na bill no ciragũikarĩra ni ubatara gukorwo na mutirithia wa hakuhi. Riu mbere ni marakwira iga pressure thiriria urenda mbeca cia gukwamura tumaundu turia tukwamite. Kumenya maingi uria ungigwatira ngombo kwa mbere ni turokanire tukiarahuka na Gatonya wa Mbugua Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayukamwigi. Right, a very good morning. Shiadete wega tha njega muthikavu wakwa kinya ni agukoro egoko nina nigukoro ndeketie bills ciakwa county togoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni gathikite mutambo wa kiriu wa Enterprise Resource Planning System gukinyanĩria uheani motungata kuri muingi. ERP ni mubango ugarurite murutire wa wira na uheani wa motungata kugerera honge ngũrani cia county. Mubango uyu ni hotithĩtie muingi wa Kiambu kurihira motungata maya kuhitukira thimu kugerera USSD code *476# ni ukuhota kurihira parking Kware, Githĩnjĩro, Ng'ũndũ, Thoko, ringiro ritu cia gendi na veterinary services. Oho mathibitari namo ni magathikite mutambo uyu wa Kiambu Hospital Management Information System HMIS hari mathibitari magikiro kia level 4 na 5 kuhotithia murwaru guthondekwo thibitari o yothe county-ini ino. Mubango wa ERP uhotithĩtie kuongerereka kwa ungani wa kigina kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion uria uteithĩrĩirio kuria munene. ERP ihũthĩtie muheanĩre wa utungata ikarehe uigĩrĩrĩki na igathinga marima ma wanangi wa mbeca cia muingi. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Ndũgaikare na ngothi umagarĩte. Sawa Lotion ni maguta ma mwanya kuma Pwani Oils. Maguta maria matigaga ngothi yaku ĩrĩ nyoroku, ĩrĩ njororo na ĩrurĩte. Kuma Sawa Soft Glycerin na Sawa Cool Burst. Kumenya maingi meigi Sawa Lotion ni tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayukamwigi.
Wehotanire na Colgate Maximum Cavity Protection iria ikuhea cavity protection kwa ihinda rĩa mathaa 24. Urabatara gukorwo wi wa mbere kuihuria kiuria kihuthu wehotanire gift hamper kuma gwa Colgate. Kumenya maingĩ megie Colgate ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. We, ta kujira cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Makongeni Thika na kuria kurigiceirie. Gatano gaka twigwa kuja. Ukoshemanie na Team Shanjamuka. Emwe kwemwe kuma Makongeni stage ya matatu. Kungethera Ananas Mall. Na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni, Samido, Kamoko, Dada Sara. Oshokyo tukanirio rwimbo ni DJ Dibull. Special appearance ya Mwihaki. Negatano gaka emwe kwemwe kuma Makongeni stage ya matatu kungethera Ananas Mall. Tumagaretio ni mutu wa Kabagara. Yo, thank you so much goko negwa kameme kayo kamuige. I'm done with my bills. Mkiniita Aretora, anaitwa nani? Ayotola wa mabills. Ayotola wa mabills, mimi nishamaliza mabills za mine. Na mgoja Ayotola, wewe usi Ayotola. Adi unagoja nani? Yali nishambia last week. Alisema ati uko na bole. Na unamuhitaji Ayotola bazu. Ayotola mzae. Ayotola magesha kikamu. No, egatombe tuhene pole kuri Shirwa Naivas kubwa. Netigitwo ni mami wao. Pole sana. Mami wao ni ahurukire muthenya wa Sunday morning. Na etagwo Winnie Nyambura Gitao. Yes. Shirwa kubwa seeds rimo mwitawa Naivas kubwa. Na ni mwiritu turutire wira munene muno tafareri nino ya gucanjamuka. Thank you and thank you so much. Ona thikiriritu na Team Shanjamuka, they can attest to that. Koguo wabe wamukire policy ya kwa nidi muthoni na policy ya Team Shanjamuka na nijo na gatheba na station makohe na policy yao. Mamu wetagwo Winnie Nyambura Gitao kuma kuria Kanyethi mayaihe Gikuyu. Nejerie mishamanio ni rathi na mbere kuria kwao na mathiko muthenya wa Saturday kou Kanyethi mayaihi reke juge maihi niyo ndirahota kuweta wega ni Kikuyu na ni korea disease okay at PCA Kikuyu Hospital omwire karuto PCA Kikuyu Hospital right na church service igakorwo PCA mayaihi church na ni muthenya wa Saturday na thutha ucio tucoke tumuhuruki gutiri ndungi tungikorwo tugika muthenya ucio tiga guthikoria gugwitwo PCA Kikuyu Hospital turute mwiri wa nyina wa Shirwa kubwa seeds tuthie service PCA mayaihi church na thutha ucio tuthi kwa mucie kou mayaihi Gikuyu ndecire ni Kanyethi mayaihi mejo wana korwo kuo na kou niko tugathie tuhurukie mutumia ucio tuciaririe ngatheo igwitwo Shirwa Naivas kubwa. Sitakuwa MC wetu? Yeah, nitakuwa MC of the day. Stacy utatupeleka live? Digital. If they wish. Yes. Okay. We wish. We are the one wishing. Yeah. No, them. Oh, yes. They had asked. Oh, they had? Yes. I will do it for them. Yeah. And me, I will be the usher. Ushering and coordinating everything. Pole sana Shiro, tuko pamoja sana. We are going to miss you on Friday. Nitoko the time between today is Tuesday, Wednesday, Thursday. To the time tugioke mbere ya mathiko. Na iguru ya maundu mothe. Tuinawe tuko pamoja sana. Gayekete wedi wake na reo the marashakaya makamukira pole zetu. Mungu awape amani ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Amen. Kogo Team Shanjamuka nijue wanafanya ile jambo na hario gebado Team Shanjamuka utigeto ni vava wao wina mashakaya. Stesi niangalilia hiyo message ya Team Shanjamuka mwenye ataiona aretorere onake Fenihas Karumba onake tukamuhe pole Dede Mwangi ni joni urakiruta uria twekaga na ni ndumitwo ni Dama
Numetwo ni arata aingĩ na mutha Moses Kuria, thank you. Ni murata wa Shirwa na Ivas kubwa muno. Ni njui ni arakimenya uria gugiikarite na tugakiuga pole sana. Tugutiri undu ungi tiga gweterera muthikafu. Yote ni yetu. Yote 9-10 ni yetu. Saturday it is. Saturday it is. Ugekino gwa thaici tweterere muthikafu ate. Rukarerwa Jimmy Sukusta. Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Nakojasha pashinya hauna bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Makongeni Thika na kuria kurigicĩirie. Gatano gaka twigwa kuja. Ukoshemanie na team Shanjamuka. Emwe kwemwe kuma Makongeni stage ya matatu. Kung'ethera Ananas Mall. Na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni. Samido. Kamoko. Dada Sara. Ocoke utukanirio rwĩmbo ni DJ Dibul. Special appearance ya Mwihaki. Nĩ gatano gaka emwe kwemwe kuma Makongeni stage ya matatu kung'ethera Ananas Mall. Tumagaretio nĩ mũtu wa Kabagati. Sweet baby maro amakune makinyire None dagire mahida maoke madama Makinyire dedasi mwana wakere nyaga Nane oke wewe ganiye wajade moini No mododo kamake, rushone go katende, tore mera momoda, ontuko ginya goke, moyorerie noria, kahora mwendwa, meure naitimu, gai yoko nyumania. 1, 2, 3, kamata. And you do the honors very fast. Ladies and gentlemen, welcome. Arigatou atiriri. Muthikabu oka na wathie. Agera kanyeni. Agiunĩkĩra gũkũ nĩ ithuĩ tũngĩmũrĩha. Pore. Ĩno no mũtwe. Yona ndĩrona o mũtũ. Ndarigwo eciria gũtũhoera. Katuiria maru. Mwathani nĩ gũcererwo. No nginya ngĩacemania na iũndũ ta icio. Nĩ ũndũ wa gũtũia mathaa maitũ na nĩguo tũmũmicĩte. Haya. And you do the honors. Ladies and gentlemen. Sorry for the small accident. We had some small accident while riding. We are suspecting the Trump. Yes. It wants to terminate. This is Ayatollah Iti. Ayatollah Angukanayo. Want to do madara to our own Muthikabu munene. We cannot allow. That one cannot be allowed. So ladies and gentlemen, not allowed here. Ladies and gentlemen, kindly stand up. And let's all stand up. On this day of 3rd March 2026, yes, being the first Tuesday, the first therapy, yes, the first therapy on this month of Tuesday, month. Let us all rise up on our feet as we welcome one and only Kaimbaga 001, Team Master 002,
Anotora anguka nayo. Ayotola Bazu anguka nayo 001. Ayotola Kebro 002. Zabu College 001. Topaz 002. Let's give it up 4 in 5. Yeah. 4, 3, 2, 1. Wapi nduru wewe? Gokua afurukiire kameme ohinde aigira Ele karera gite kora kare gicete gutire wathe no tarihagwo tondu maundu mau mothe mabangitwo ni Tracy. Yes nigetha ndoka ri yes ndu aria mwakindonyire gutenderia ndeto ciake na ngoro yakwa ikihutha the enemy of the progress. ngoro yakwa yahutha gituika tini ndarehire ndeto icio my good time friend at an ex friend riu ni ndi mukenu karibu sana ndaheo ngeithi cianyu ni muthuri murata wakwa muno ukoragwo kuria Sweden etagwo munene thank you munene na ni akoretwo akinjira ngwire ni aranjetha ona ne njirite kuhe namba ndimuhe namba yaku tondu enda mwari horo wa njorua ya kothi that's fine from Sweden. I don't know how it goes. Thank you. No ni muthuri mwega muno niwe undeithagia hindi ya ngurandi to taru ndi njira-ini kwamite na kuwa nyandikira message njira good morning kaibaka 1 ajira drop at 900 feet 9,000 feet left turn at Beacon NHK. Watch out the traffic from Wilson Airport below. It is a bit cloud na fine and not final approach and expect no speed. Configure your settings on runway 36 degrees left. On landing change your frequency to 30.17 Masla Gathemba to direct you more on the parking bay. Are kira ko jira geithia murima ni ageithika asante sana tugirita ko tumutaga wa Juma kuria Nottingham ri he mundu kwendete muno hau etagwo Nancy Juma na neranjira ni agoteire wendo we are going for window na haria ngeguthi ngikwiragwo kahora meanwhile tutanenegera mundu wa mohoro ndagika eno ri ni ngwendaga kwamba gugucokeria ngatho tondu you are making me happy every other time na muno kwe Nyandarua tukagia ngumo nene na hena undu mweru andu a Nyandarua matari mamenya waku ona ni taroi ndiramenyire kindu 2 days ago ndironio no ndereva uria wako ndarora kanyamu karia karari ho ri herubo ingiririkana ndoka kwi Queen Jane ri mundu witagwo Micro ni mahuraga gita gwake kwa Queen Jane na michuki timu iyo ni ahuraga karubo getagwo Mandas sijui Mandas ro leo ni ndironire we nawe ri urugamite na nguo ya jeans gathikati ka jeans ni ndidakuona ugu no ria ndirona haha uria ehumbite no ria nyonaga ri ukite kanitha no ria ndironire na gatapu karia ge thiini ni karabatite almost second floor na hau hange marui-ini niho kajini gakinyite ndiracoka ni ndicire ati no wike uguo ati nginya yani ni no nginya tuinire umuthi haria tuguthira media program ati yani ni takiri ndakuona nginya wena njohero ingithiuru how can you even shake your waist how Nyandarua it's called mchungaji, it's called mafurumbanya. Pero llega mlima kuja unajua kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi fisi riu nginya ithiete kaneneha tondu turabocwo turihe citu na turihire thirikari twakirwo kino ko ni kiaja kia ndege haha kindu yoto guna yani taraia yani no ko ti oguo ruto ni one time akaona simu ilisimiwa Kithurai. Nimekuja hapa kwa sababu ni kama nimefika mwisho juu kama ni hospitali sote za Thika nimejaribu simuoni mahali tu etekire kuhutia o mundu rita riake na muno makirio na thirikari ino itu iku ndamuthaitha ndeithiriria tutirenda
tufuri haha turenda ciana citu cigekinya ni gukinya university tukoro hake wanja gitu kina university uma weigiririku no shaba. Kenya ĩrĩ na maguta ma kũigana o rĩrĩ thirikari ĩraikia maitho kũrĩa Middle East kũrĩa ĩgũraga maguta mayo na ngumo ya kĩama kĩa UDA no ĩrahuhĩrĩrio kũrĩa icagi-inĩ. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ministry ya hinya wa kũhũthĩka rĩu nĩ ĩtarĩirie Kenya atĩ kũrĩ na maguta ma kũigana ona thengia gĩthagathago kĩrĩa kĩgomeire Middle East kũrĩa Kenya ĩrutaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa maguta mayo. Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi arauga atĩ thirikari nĩ ĩmũrĩkĩte mũigana wa maguta marĩa magũrĩtwo kuma nja ya bũrũri na ĩgekĩra mũkonde atĩ Kenya kũrĩ na maguta ma kũigana marĩa mangĩhonia thoko ya Kenya nginyagia mweri wa kana mwaka ũyũ. Amerika na Israeli makoretwo magĩtharĩkĩra mĩciĩ mĩnene ya Iran oro hamwe na kambi cia mbirarũ cia bũrũri ũcio. Nayo Iran makĩrĩhĩria na njĩra ya kũrekereria nduthũki na bomb cia drone irongoreirie mabũrũri ma Gulf marĩa manyitĩte ũgeni mbirarũ cia Amerika. Tũtige na icio, aikari kaunti-inĩ 22 iria irĩ na mbura nene rĩu nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũbacĩrĩri muoroto-inĩ wa kwĩgitia mũiyũro wa maĩ ma kĩguo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera Edward Muriuki arauga atĩ mũiyũro ũcio no ũcũngĩrĩrie hathara nene icigo-inĩ icio. This is a receipt of more than 25 millimeters within 20. And this was realized in most of the areas that we had projected. Then we also gave an update last week. And from the look of things, this heavy rainfall is likely to continue. We are also seeing the northwestern area and the northeastern picking up. We are going to issue an update on this tomorrow when this one expires. Mwena-inĩ Muriuki arauga atĩ ana Muriuki athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ kaunti icio 22 mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere gũthandana na kũmwe gwa kũu nĩ Nairobi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Meru, Kirinyaga, Embu gatagatĩ ga kaunti ingĩ. Yeah, the 22 counties expected to experience heavy rainfall, which may lead to potential flooding, are Kisumu, Siaya, Busia, Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Kakamega, Bungoma, and Vihiga. In the Rift Valley, we have Nakuru, Baringo, Kericho, Bomet, and Nakuru. In the highlands east of the Rift Valley, we have, including Nairobi, we have Nairobi, of course, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu, and Meru. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune Ahmed Idris orĩtie a Kenya kwaga kũmaĩrĩria riboti icio nĩguo matikae gwĩkora ũgwati-inĩ. Phone users around those areas that are affected with very simple messaging. Your area is likely to experience a flood. Exercise caution for those who are in low-lying areas. Please move to higher areas. So there might be a problem around translation of the scientific knowledge into a common man's language. But there is also a problem around just taking advice as a whole. We've had serious conversations where we're having discussions with communities to say, can we please move to higher grounds, and the response is one of a lack of cooperation. Na rĩu tũhũgũkĩre ici ciĩgiĩ ũteti wa ciama. Atongoria icagi-inĩ no marageria kũhuhĩrĩria ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩrathana UDA kũrĩ mũingĩ thutha wa uge wakĩo gũthingithio makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩcunjĩ kĩnene gĩkiuga atĩ ũtongoria wakĩo ũihũirwo nĩ mageca. Mũmbunge wa Ndaragwa Nyandarua kũrĩa Nyandarua George Gachagua nĩwe wa ica ikuhĩ na arauga atĩ kĩama kĩa Wheelbarrow nĩ gĩgakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Arĩtio o rĩrĩ gũtanyĩtwo ithurano cia atongoria matũũra-inĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA. Francis Mwangi wa Wawĩra arĩ na ici. Hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩa andũ makĩria ya 600 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũmbunge George Gachagua ahũthĩrĩte mweke ũcio kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA hamwe na gũtarĩria mũingĩ bata wa kũnyitĩrĩra thirikari. Gachagua akĩũria aikari a Ndaragwa gũkeyumĩria hĩndĩ ya ithurano ici cia gwetha atongoria a matũũra arĩa oigĩte nĩ megũkorwo itugĩ cia kũnyitĩrĩra kĩama gĩkĩ. Nĩ twacemania na nĩ twabanga ũrĩa ithurano ici gũthiĩ na mbere nigetha at least kiama gitu ni kiama democratic na mundu wothe ni akwĩruta
nĩ akwĩrutĩra athurwo tondu tutire ciama iria cia kupik andu. Nĩ augĩte gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na waragania nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria ngucanio, amwe atongoria kĩama gĩkĩ nĩ marĩire mĩtaratara mĩega. O mũndũ wothe ena democratic right kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa kwenda, na nĩ andũ magatua ũrĩa makwenda. So mũndũ wothe raigua nĩ akwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa UDA, position ĩyo yothe angĩenda arũgame. Nĩ tuonetio nĩ president ũhoro wa gũkorwo na mapendeleo. Kahinda-inĩ oro kau nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge Ng'eno makĩenda ũthuthuria wa mũtino ũcio wa ndege ũhanyũkio. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Ndagĩka nĩ 11 thutha wa thaa thita, mangĩ mohoro ciehanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Makongeni Thika na kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makongeni stage ya matatu kũng'ethera Ananas Mall, na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Samido, Kamoko, Dada Sara. Ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Special appearance ya Mwĩhaki nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Makongeni stage ya matatu kũng'ethera Ananas Mall. Tumagaretio nĩ mũtu wa Kabagaka. A very good afternoon, ciendete wega thaa thita na ndagĩka 13. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, nĩ ngatho kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ ũndũ wa gũthura tabarĩra ya gũcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka na njĩtagwo Baby T. Nĩngũkorwo ngĩgũcokia kũrĩ mũthikabu mũnene Archbishop ndagĩtarĩ JJ Gitahi Wangari Maina, na atanakorwo ona ndanakorwo tũgeithia wega arĩ na mũgeni witũ Dr. Apollo kuma kũrĩa Oklahoma, na rĩu akĩrĩ kũrĩa KU kidogo. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ wona waroma kanyamũ, ona we ũrarĩa kabagara thaa ici handũ na tũmatumbo kana kĩrĩa ũrarĩanĩrie nakĩo tũnyeni, hatha, ithuĩ tũwĩtaga thavai, kahũrũra, name it. Rĩrĩa kũrĩa kamil gaku kaharũrũkia na Coca-Cola, atĩ tũrakwĩra atĩ rĩrĩa kũrĩa irio ciaku ũgatigĩrĩra atĩ nĩ waharũrũkia na Coca-Cola, tondũ ĩrĩ na mũcamo mwega, ĩretwo Coca-Cola, nĩguo kĩrĩa wakĩrĩa ũgakĩigua oh man, maũndũ nĩ mega, na ũraerwo atĩ Coca-Cola is real magic in every meal, atĩ on top of kushiba vizuri, it's real magic in every meal. Na nĩngũkorwo ngĩgũtuga thutha wa kũrĩha bill cigana ona. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngani wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene ta mwena wa gĩthomo, waki wa ECDEs 512, ũtambia wa indo cia gũthoma, ũheani wa irio toshoro na matumbĩ kũrĩ arutwo 50,000, ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi 500,000. Oho harĩ wonjoria, waki wa thoko 28, sheds cia nduthi na stalls mathoko-inĩ. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe wĩigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Gĩkĩ kĩmera gĩa kũhanda na ithuĩ twĩna tupande arĩmi guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũtanya magetha maingĩ ona magetha mega. Wĩgwatĩra bataraitha ya kĩrathi kĩa igũrũ kuma mũhuko wa kilo 1 nginagia kilo 50 ona kana reduka cito ciothe 300 guothe bũrũri-inĩ, ona ningĩ thĩinĩ wa app ya tupande. Ĩno ndeto njega, wona waingĩra thĩinĩ wa rũni rwa tupande mũrĩ arĩmi 5 ona kana makĩria mũkegwatĩra insurance ya tupande mũtekũrĩhio ona kĩ. Hinya *689# ũcoke ũrũmĩrĩre mũtaratara ona kana ũhũre namba ĩno 0800723355. Tupande, empowering farmers, growing futures. Nĩ thaa thita na ndagĩka 15.
mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Ndugetikire ruo rurugamie mihango yaku ya o muthenya. Wegwatere dawa iri na hinya wa kuhurana na ruo maita matatu ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra ni kihonia kaimana, kihonia kia naihenya na gia kwihokeka. Thank you so much kwa kunegwa kameme kayo kamo igene thita na ndagika 16 ni ndakoro ndako heshigie kabagara na ndako era shigie Coca-Cola na rugo gutwara ginya kwa Modern Furniture Pacific Limited ni duka ya gukwenderia ite metha dining tables ona furniture cia office ni gimaga kwera riu Marina Premium Pacific Mattresses. Premium Pacific Mattresses ni methe betiganite ta spring mattresses, orthopedic, posturepedic mattresses na Nobela mattresses na hone mathago thondekera duvets, bed sheets, duvet covers na pillows na no masherere showrooms ni cia Korea barabara-ini ya Thika Road Super Highway thutha wa Nips College hare hetagwo Kibo na nigeme scooter Korea Nyeri barabara-ini ya Nyeri Karatina Highway kongethanira na Rubies petrol station. Mena showrooms cia ire higurago Monday to Saturday from 8 in the morning to 7 p.m. 7 jioni. Sunday naguo magagithie thabatũ na thutha ucio makahingũra thaa 5 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩenda kũhũra namba ya thimũ wenda gwĩtia mattress wenda gũcera kuo thi wikarire mutogu cio ugakigwa uri ogugutwarana ni 0716 335555 0716 335555 0716 335555 na ni marakwira mena website www.modernfurniturepacificlimited.com. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Carers. Hihi niwe yuragia niki kingituma we ugure mugunda na Top Care? Wa mbere migunda itu ni genuine na nikio andu aria othe twendeirie nitumahete title deed na aige ao magaka na nokuo maraikara. Wa keri tutigereire migunda itu yothe ikundu kurakura na ihenya na nikio andu aria twendeirie buroti 395,000 mwaka wa 2020 o mothe buroti icio irauma milioni 1 guthie na iguru na riu twena mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 495,000. tuhurire thimu o riu 0719 111 o ringi 0719 111 kana utucerere office-ini citu Roiro Greek Towers na Ruai Plaza. Right, muthenya wa Friday Ngai atukinyanirie tugakorwo twi mwena wa kuria gwetagwo Thika. Are you ready? Tugakorwo tugikwira mutu ni Kavagara Premium na ndukero Premium ni kurora thogora, apana is the quality. Ona waingira duka-ini yothe hakuhi nayo kagura mutu wa ngima wa Kavagara. Muthenya wa Friday ni tugakorwo tugikuhe maige megie mutu wa ngima wa Kavagara, ni tugakwira wigie mwivoko, ni tugakora ciege irio cia mahio ona mutu wa ngano wa Raha Premium Fortified Multi-Purpose Flour. Ni ukeyumiria ni tugakorwo twikundu kuu tukurehere Samido, tukurehere Kamoko, Karaiko Master, Mwihaki, tukurehere DJ Dibu, tukurehere Stacy, T Master, Baby T, tutakuwa pale. Ni ukeyumiria ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwige wana shihadeta wega thaa thita na ndagika 19 na ni jetagwo Baby T. Yes, na nigeto chef gademba the T Master. Coca-Cola ni maratumenyithia ati chakula kinakuwa kitamu sana higosho thero ikirukia na soda wa Coca-Cola sababu there's real magic in every meal na niturago tuga muthenya wa muthi we ne kaundu kariko urikitie gaga ukenia muthenya wa muthi twandikira kwetukira 20014 tukwa twikunagereria mukahuro kuma gwa Coca-Cola. Uri na itanya ria kwandanduka kibesha igira taisako irena makiria ya meba 80 kana we murimi muhuri biashara ona wenja wa fururi no tukurorete riu no ukenere interest ya oginya 13% waiga besha ciaku thiini wa call deposit. Oho tugagukwamura na roni rina interest ya kwambia 9.5%. Ugure buroti wake mucii waku, ugure ngari na udungi o wothe ungienda kuhingia. Motungata maitu no umone kugerera thimu yaku wahihinya *645# kana Tai Sacco app ona kana wikie besha ciaku kugerera paybill number nio 644700. Tariki 13 ni tukahingura branch ya Utawala kuria tugakorwo na free medical camp na luncheon. Hura thimu 0727 091 111. Tai Sacco, empower your future. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus
free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, Navado to Nagro. Right, Oman wanasema wako mitamboni. The other hard Roma, our diaspora fans, we love you. Are you ready for our own Zebu? Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Right, Friday ni sisi na wewe Thika. Are you ready for Joy Millers Limited, Kavagara, Raha Premium, Mwivoko, Calf Pellets, weda shia toshui, weda shia ng'ombe, weda shia kienyeji, shiothe tugakoro tugikuhinira rwiboro na makeria tushemanie korea Thika stage ni ya bathi kurigania na Madaraka Market. Hari hakuhe na Enanas Mall ni ukeyumirie tukule sherehe. Na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Well done, thank you so much. Nĩ mahinda mega rĩu tũkorwo tũkĩarĩrio nĩ Archbishop nĩ gũtũgeithagia His Eminence our Bishop all the way from Kaimbaga Nyandarua. Na rĩu nĩ ndaigua wa mbere auma na maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ aigua nĩ densi ya kufinish kumalo. Nikinyete mweno ule wa Zebu. Karibu sana. Gesho idresi ne gomo block. Ana he mundu anjoria atiriri ati ni maheni ati irita riu ndajia kuhenania ati Murima Queen ri ndageina uguo. Ati nige shabi. Ona Friday naga no he ahoraga. No kakoryo uguo toro no ndemo gatoreki. Na gwitu tutigeinaga muno. Okay. Nyabura wa KU murata wakwa nĩ mũkatholeki na he hĩndĩ aranjĩrĩte atĩ Catholic mena ecumenical week na andarĩirie details icio ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ ngĩona kweri andũ nĩmakorwo mehotete kwĩ Ngai biũ tondũ mũndũ ndangĩciria atĩ Nyambura kwĩna atĩ wiki ĩno ndegũkorwo harĩa akoragwo ti hega na akĩnjĩra nĩ ecumenical week rĩu ningĩ ndakĩkora ningĩ mũkatholeki ũngĩ haha ũranjĩra atĩ ahũraga rũĩ kanyamũ kau ngũgetha ndũmĩre batha we pare chire koda ici the Our Lady of Rosary Catholic Church Ridgeways Father Mulira ni arathamire no to na Kalisto Kalisto ne father ni father bas ndio mũikiria kanyamu kau nigetha kwambe orogamio mugate na ndibei wiki ta ithatũ maide na mawenyerekia ni ndigĩcira no ini ũguo na nĩ rĩrĩ kanitha we have a very good band but ile hora gwitũ rĩ nĩ orchestra mahora gitari coffee olomide rĩrĩ rokaingĩra ũtuĩke nĩ ũkũgeithania ũkaigua ngita cenja rĩu harangenia handũ nginya ũrakinya ũgeka atĩ nginya nĩ ũranyita kĩo yani rũkũingĩrĩria nginya ũkarũrũma rũu Koyo merigothi.
ndio ngeta ki ndi hado ndecirega ati ni we manda shiro tondu basic guitar or instrument ni icio. Yes. And now that has made my week. Thank you. Nakakikena muno. Karibu. Twina Dr. Poro haha. Yes. He is doing good with us and for us. KU agatinda kuna Dr. Gachunje and the rest of the team. Hiram, Judy. Na ginya nethi ya ginya mura wa kwa Nyambura na araruta wira mwega maundu arabanga na unajua ni musomi and bado ni musomi ya kabisa. So negoda atugeithie then we enjoy the remaining part of the day with heavy rains and blessing rains, harvesting rains. Hatira hado to igwete uru ti mundu uragitwo ni breno utiri nyumba igwete no hendegera thiri iraguire ni ndu wa wetha tukamahe pole irare na muheshimiwa ngeno a very brave leader na ni pole muno kuri andu acio pole sana and he muheshimiwa wetagwo riri ahitagwo atemu omo Karejin a very good man waragia softly and with a good smile. When I found him athie sinine ori na gucoka kukigia na gukiariria andu agikinya macakaya make ri ndirikana mweshimo ucio tondu ndimuonaga TV ni most of the times na tisudi ugeweho we with a very good smile, with a good teeth na ne mundu korogwa mpole but so articulate. Araugire atiriri if korwotu pilot nietikirire kwaga kuhikika undu ucio ndukikikire tondu he landed na agikara hinda hau na akirwo ni andu gukumbura ya kudethiaga imagine na akirwo guku kwa hano na arakiuria andu hau makimwira guku kwa hano gutikwega. I think akirora mathaa na helicopter itiumbukaga utuku tiga cia jeshi tu ici ngihota guthie na nikio ndakurite hindi munene ndenda gwake emwe ngithie handu ngioria cuma na mabati ndenda kumiakira hau mucie cuma cia muthokinjo njoke njethe injini ya figo njohe no rira gwakinyira ati kugeria kana ikumbuka no kugeria ri ngira kabuda ao mbuka nayo ri yacoka ne ngaingira kabuda kirega kiona gikikua gitayaribo akijira binya ona kiumbuka ndagakorwo Kenya era to mauda na to China ambire guthie China. Now I was saying anything could have happened, either mechanical error with the pilot error or naturally something happened and we should say we are sorry for that, for what happened. Very sorry to them and manyita thasitu tumuomererie tu na rugendo ruru tondu rwiragwo mundu mwaugire ati ni nguthi na njira ria ithiagirwo ni mundu na ndacoke rio ni njira iyo atukuhoya Ngai gitina giki gitigaru kia mbura atuteithie tukorwo tutene na tragedies mweri na 2024 andu ni gurira mariraga bururi uyu mai mahiu Sorai mai mahorete koria mathi magakua andu aingi muno and very many people died. And you remember the same time I broke my leg. Yes wathuaga na Ngai akindeithia. Now I say we are blessed tondu tha ici nginegetha he ndagitari atugeithie ri I was thinking na ndirathi na mbere guthink maundu maria kikanda gikeno. I am telling you my heart is not very okay tondu andu aitu a Kenya na muno ruriri ruru ni twahurunjukiire thi yothe hatire handu tutari na mundu mwene arakara nioya indo araikiria iguru akahura mabururi akahura nginya Dubai kuria ndirari muthenya ungi ashirika akwa nio maranjukiria ira ndirokiririo nio muthiyukiririo nio o tuhoere he mutumia mwanjira ciana ciakeire Iraq tena marauga marathamio na Merikabu nigetha mehere area ria irathuka na mabururi maya mothe marahurwo ri ni mabururi matarere na uhoro wa bara eno na ni maikutuka involved. Mheshimiwa Trump ni araugite ta mweri muthiru uhoro wa third world war na he was prophesying kana he ni asensaga because now mabururi ta ikumi matukite ne mahuri ton bururi wa Iran ri Israeli na me hau na America maciri oguo ri mabururi mau mahuti oro na momende gucokia na ori nyumura tugutheire kinani thu tugutheri tondu Iran kirera gutha irarwa ni ndo wa guikirio haria yahutirio na Israeli ri mabururi mana muno mokire mauge na ithu tuguikia. Number 2 number 3 hari ngenda andu manyite we are not very safe. Yes we are not. Why? Tondu ni turi kambe ya America guku ni turi jeshi cia guku ni turi embassy ya guku
guku na uyu mahitanetie na America ri aragutho haria he kindu kia mu America na tondu twi nao Dubai ndiro ndaramekite Iraki ndiro ndaramekite kuria wathiete Qatar kuria wari mubira wa World Cup matiro ndumarekite andu marokira ucio makono indo ikigwa nao andu riu kikorwo rera-ini ndege itirathi everything almost every airport ni hingite it's a loss so tuhoe Ngai ngoma iyo ya kwirihiria ri ino irakinyira mu America ri madigatukore amen ndikahutie guku matikahutie Nairobi matikahutie andu aitu na andu aitu haria hothe mari thiini wa thi mwimenyererei mwihithahithei na ndimwira mwihithahithe na wonwo wi wa Ngai ungionwo wi wa Ngai ti haria herwa tuwonwo nduri wakwa wi wa Ngai tugukihoya muno ona tabarira-ini ino ati Ngai witu tuhe thayu na honia ciana citu atumia aitu athuri aitu anake aitu aria me mabururi mau mothe matangetetwo we don't know up to when but President Trump is saying that give the draw it's a noble mission in a noble operation na ndangitiga na tondu we ti mundu muru ri ni endaga kumenyerera kihoto ri tondu Kenya mukugi gitagwo nuclear kiratuika nikio kirakinyirwo gitigaga turikio ri ino we muthuri ucio ngira korwo ucio ngiora hurwo ucio muirani Kenya mukiu makunoretwo muthi thutha 14 days tutigakorwo kameme tutigakorwo mwe twahurukire tene to kuu ni kunina thi ni riera tu ringi ukana wiki igiri within tona tuikorwo tukirana na thimu ukaigwa radio yako na ni ahora TV yako na ni ahora iria kugaga riu Kenya muno giukite kirera no kiroka ni kiani na ndukona tugathie gucio ngi na kiakire riu ri where can the world be where will be the glory of God na tondu Ngai ni ari hinya wake ni agatunina na ni akanina thi mandiko mugande gukunjaga kunjathi no ndaga kunjithio ni mundu so I want us to hold in faith and on faith and by prayers ati Ngai ni egutugitira lives ni igutuka ni kura injuries ni ikuoneka but we pray Ngai atwarane na ithuĩ nginya mwisho wa bara ĩyo guku gwitu ni twirutei maundu maria mena kuu ni twirutei uria kurerwo guku tukiuga kasongo ri tukienda tutamu na wanu tamu andu angi ni ruo rwe riera-ini ruragwa kwao nyumba ona ithu before maundu maria mangi mothe na ithurano na ki let us always dedicate this nation to God dedicate it again and again with one term or two with whoever with wine at the end of the day you have a soul you have a life that is called you tuhoe Ngai our politics citigatuhitithania na andu angi anene itu nimegucunga miario matikario miario ingituma mundu wina kuu aguruke auge ati ni Kenya irauga uguo ningi twaguthirwo airport citu I pray it is disgusting it is bad tumiario turacokanirio ngani embassy riku na Kenya miario erario gacoka ituguka kwa Kenya mu kama gutigana na horo ucio go in prayers turegere ruthario-ini na tweke ruri rwa mutharaba thitwa ria Ngai na muri na ho mutheru atuhonokie uru-ini uyu thank you very much that is so powerful thank you so much Archbishop thank you na andu itu ni joni marakuigua mekoria Qatar mekoria Iran me Bahrain aria angi me Dubai tugacokieria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni akumahe muoyo na ni akumagitira we wish them all the best na ithuĩ guku Kenya Ngai ni agutugitira atongoria itu matigathi guthogotha bara cia kwene itigatukinyire munene ndagitari twamba kurikira na ni undu wa bata tondu thayo wi goro na tondu thayo hatiri nduka iri yoneka ya guthondeka thayo no muhaka tuthingate na tuikare tukiaranagiria lost and found we didn't see you last Tuesday lost and found na nyambiririe na kugeithia Dr. Ayatollah Kaswiti ni tondu wa korwo hindi ciothe atunyitiriire omothe Ayatollah ndare na mathi Kaswiti kararingo digire wa gacora ndeciria uhoro wa sauce itagwo sweet and sour ithirirwo ya mbica yake ĩyo nĩyo ingĩneanire tondũ nĩ ta bipolar ĩmwe thoma comments nginya ũkarigwo we but nĩ mũndũ mwega tondũ tiga nĩ mũthikĩrĩria atingĩrĩka meme na atingĩrĩ ithuĩ tũtingĩhota gũka twĩyarĩrie no mũthikĩrĩria Dr. Kaswiti aikaraga hau ati wamwĩta atia Ayatollah Kaswiti omothe
gazidi katirahuia. Ya, karibu sana. Asante sana. Ayatola Kaswiti umesalimiwa. Yes. Na ndakugeithio nawe baby top. Ndagithika muno. Na Chef Gathemba. And finally, one and only. Tracy haha. Ayatola Tracy. No tukumwethera ritwa ringi ria kiracia. Tondu thini wa maundu ma matuko ma tene ri na racia manarario guku noci niho ndenda turore wega taimu ingio no njega tondu Tuesday ndiokire ndimwire kana ngire twionea tu live acha tutire live akoro tutire live no ndimwire tutire live riu ri ni kuri na muhuhu ahitukire ati ni araigua uru akathinguka kunyira andu na Bishop wa ng'ombe ona kenekiririo horo cio mukonde nekirire horo cio ng'ombe ene metambo-ini ucio ndangihenania riu ri it was not me na he rwimbo etagwo Shaggy wasn't me ni riguo ndiraiga wasn't me na o riu hena handu haria Stacy aikaraga ri muracia maikara kundu kumwe kwambiri kuhe nginya guku kia gava ndacio ni kamenei gukora kugukirio ndugo Daudi oka kohorire turahorio kahoro na ithui no you can go ahead. Okay. Yes riu Stacy ri hau ikaraga ri muracia it wasn't me no riu kiria giatuma muone tari ni tondu rio hu kaiga international na tondu ni nyoneka guku gwa kamera ngagikuirwo turatwika no oronetwo na kiria muico no riu turaria nake ndamwira atiriri umuthi oka a make sure kiria humbite ni kironania uhoro ucio hatire no uhoro ucio na nie moko makwa ni matheru na ni ndamumisire muno na nie ndikakuruhanio na ndeto iyo ni murugamo wakwa. Asante koguo ndugakuruhanio tinie ndeto icio ni njui nu wokire nacio na tondu ario nyumba ino ni agwithitura no tugakiuga karibu sana ngwire kaundu kangi twire twekacai hokire uguo tondu riri thiria kwiririe he andu twathire na munene nginunga mburi ni ndu wa wakiri ni ndu wa wakiri tondu atindikirwo muthikabu mutune mwana ucio akimuria muthoyo nanie muthoyo nanie hihi mutikumenya onani ndagitari reke ndeto icio irare no muhaka ndiure ni mwandindikire muno ni no muhaka ndiure mara translate guku bururi-ini turahoya ukanyagie tu kidogo riu niki ndagera handu andu makaiga ucio Dr. Apollo watirĩtu na nona riu ndikira mutumia riu no muhaka thini wa media ni kuri kindu tagwo right of reply no riu njukire ndaritwo ni mawakiri uria nguga ndithiture pio nigetha Stacy akorwo hena undu ungi ukurumirira ri na undu ungi angiuga tinie. All right. It wasn't me. Mwangi ni uranagana na tuma handu-ini ha Tracy na riu ni wethitura muthikabu yo ndungiuga tutanacokia computer mwena waku ya mbica ego ta heho ndurakomerwo niguo ni undu wa wakiri I'm guilty as charged. Guilty as charged. You rest the case. Your Honor. You lost your higiro house. Then you were aboard. Karibu sana Dr. Apollo. Asante sana. Leo ningire ntogeukire. We miss you. Asante. I missed you all. Na nitukera muno riria tukite hanigetha riri tukarumbuia maundu ma muthikiriria tondu uguo toiga twi haha ni undu wa muthikiriria na hindi ria ungi twari haha twaragia horo wa maandiko thiini wa Isaiah chapter 3 tohetwo ni muthikabu horo wa pillars ito cia thiini wa miturire kuri njorua na giants andu maturugamiriire magakua bendera ya bururi magakua bendera ya ruri na tukiuga andu acio matiagiriire guthengio so ndakiuga tuke nigetha tuthi na mbere na nigetha tondu watha ri tunengere muthikabu ri kiri ingiuga ni undu umwe ati kwina maundu kana solutions irari njega umuthi kana ira
no muthi stingi tuteithia pillars thini wa muturire social spiritual irawakaga ira kana anja iraruta wira ira no muthi iratuteithia ndukanyitire muno kaundu karia kararutire wira tondu no muthi karuta wira rucio kahota gufia na ku nikuo magesa magiagira wakora mundu ni aremwo guthie na mbere ni undu wa ku hold on and ali kana show twekire tukira learn how to let go na the sooner you let go the better afisa nyendete muno gakoragwo konanagia mundu ehohereirie mukanda ikaiga sometimes holding on hurts more than letting go tondu oria wanyita muno niguo moko tihagio so sometimes it is worth letting go so tukaiga atireke tuke turore atiri ni pillars iriko twinacio thini wa muturire witu muthi ni iriko iratu serve to hold on to that ni iriko iratu serve to hold on icio to let go nigetha to embrace change ungirora nyumba egiakwo ni kuri pillars kana na githungu ciitagwo scaffolding ciikiragwo nyumba-ini no nyumba iyo yoma nyamu icio ni kuruta irutagwo nyumba ikahakwo rangi ikagema so ndungirikia nyumba no ture wikirite scaffolding ciaku ciarika face iyo yathira let it go riu thini wa athamaki wa keri mugwanja muhari wa gatatu na wa kana 2 Kings chapter 7 3 and 4 ni hari na athuria na mari na mangu na maikitio nja tondu mundu angiageira na mangu hindi iyo ngwiki aikagio nja maikio nja wa itura makinyire handu makira na atiriri niki gigutuma tuikare haha ginya tukue hau uri thini wa situation iyo wikarite hau niki ginya okue niki uholderite on to ginya okue move on ikaiga atiriri tungiuga atiriri ni tuguthie thini wa itura ri ona kuu kuri na ngaragu na ni tugukua na tungiikara haha no tugukua ni undu ucio reke tuthie kuu kambi ya Suriata twineane kurio mangituhonokia tugiture muoyo magituraga tugikue so pirere taragu serve let it go pirere taradeithia let it go pirere ragu serve hold on to it andu acio ngithikiriria muico wa rugano ruu ri aria athia kurio mariona ngai amplifyire makinya mao aria makigwa tari jesi makiura mora magitiga tonga na irio na indo ciothe nacio niho mateithikire so ndugaikare situation niyo yaku ukira there is a solution Wow, thank you so much. Asante sana Dr. Apollo all the way from Oklahoma. God bless you so much. Na ni undu wa gugiukaga ukanyitirira our own he is your student though you're senior and a senior ni areginya alimu junior. Umenyere ugo maundu niguo maikaraga. Thank you so much Dr. Apollo. We are back to you, our own Got the Zebu. Thank you very much. Kaimbaga one. I am happy. And you're looking amazing. Yes, very amazing. Una blush. Utaki kuambiwa una uko smart. Gisi mimi. No. Nwemuhane madhahaba huyu ni mutierago. Ewe kikora muthikabu ni smart wabe ogwe hau. Wewe na roho utari mwega. But always you are the GOAT. Yes. Greatest of all times. Thank you. We respect you. Asante. You are our hero. Asante. We are so proud of you. Thank you. Na dakwira shugo icio ngiarireria makeria ma andu milioni imwe majetie Nyandarua. And then millions and millions ya Kenya na kurana Kenya. Asante. We appreciate you and we love you so much. Thank you. Karibu sana. Demukenurani Nyandarua mudu witu wa Nyandarua finest Nyandarua little girl. Oh, little girl is amazing. Na gushira governor witu Mheshimiwa Badilisha ni agirwo guturirikanaga turio haha. Amen. Atondu gutira handu hatari nduthiri ageneaga mundu umwe we na nduthi hau aguboke he kaundu kaumira na no nyende onyitirira hau nduthi iguru he mutumia wanyandikira ni wira wa moko makwa that's why he looks smart message yo rauma moja kwa moja Topaz College Roiro driving college ya Topaz ya nere kiona itareketie kuga ni andu aria mafundithia andu gutwarithia ngari a superstar ona hada nogerera ni ngai auga ni wira wa moko makwa okay seneta ne tuona nikio turanda ko amplify wira wa moko
moko maku tutuma na oru na twamubicira wega na irocio wa thukuru arute biu moko mau make ri I salute her. Kama unaonyesha ngai amaturie mandutagira wira ucio. She's a darling girl. Twakorwo turo ndagitari pillars icio tucimenyagirire. So that girl ni arutaga wira mwega. Oh yes. Na ni ndakena. Oh yes. Now hena muiritu uri ungi nake aranjirite ngugeithia uria wa Zebu Beauty College. Kairitu karia kairite kawakiri. Na aranjira ati ni akoretwo agithikiriria show-ini ciaku ndakoretwo akigwa anything igie Zebu. Aya. Na muthe turare kou. Ni kuri umire tene umuthe tuma tukenake. But ni umire kahinda. And ni ngukurehera we by the way. Oh, that's fine. Now riria uri kuna njuru yako thi umwite no ndoi kwaria gikuyu. Ona babu wino ni okaga. Koguo ni akaria githweri. Eni. Ona Sifuna ni okite. Sifuna ni ndiramwetha muno. Ndiramba ndiragwo mbere ni gatonye na no wega. Riu hold uguo njoke riu ndimurehe. Kairetu karia gakiraci gakwa. Gakiraci gaku ni ngukarehe ga Kipkegon. Kipkegon no nginya ndimurehe. Faith. Good. Faith Kipkegon. Ucio no nginya ngakurehera. Please. Nitashukuru sana. Oh yes. Now tamenya haha andu aria marenda ndimageithie na mini ngugeithie ni undu wao. Show ino ndingithie na mbere. Ni ndageithie. There are thousands of people. Wholesaler. And I thank God tondu wa wendo ucio andu manyendete naguo. Muno gikuyu gitu. Ndimuhuragira thurutia na nguga ngai amuturie gikuyu gitu. Na nikio ithi muonaga ringi twanegena ungiona gikuyu gigitwarwo uru na tutingiconoka tondu kiu nikio gitu nikio rio no nyuo ni ndo irio ni gikuyu na aria angi mandeithitie ni makanika angi ni mandagitari akavira ingi no irio ciakwa metha-ini ciumaga gikuyu-ini ciumaga gikuyu-ini ndi mandagitari mana kihenda wa no ndauma thibitari irio iria ndeaga ni gikuyu-ini na fee ya kuriha thibitari ndaga gikuyu-ini koguo ni gikuyu ri ni kirorwo ni kimenyererwo ni kirorio njira njega gitikainio ndaci ya kihindi gitinde kwa wega aria tukuhota kurwirira ruriri tumenyerere mwashimua Trump araugire atiriri bare we nayo na Irani ri ti omuthi no ndu wakinya future na generation iri igoka ko kavaiki indo ciao ciothe they don't care jesi ciao imae-ini na rera-ini ndu wa future na ithui haha ri ona twisho-ini no na twika meme we'll do anything to do anything humanly possible ndu witu ithui ona posterity so ni ngucokia ngatho gwi gikuyu na ndimendithirie wega na tuthio na mbere wega aria matuonagira matuonere aria matuiguagira matuiguire na tutikahengeceke amen tutembee tu thank you, that is powerful. Thank you very much. Ciugo iria ci haha ri I'm a proud Zikuyu ndu wa ciugo icio watuma nginya njigue yes ucio niguo horo ri wa ma na tondu andu aya ni aingi na ndamera thengiu gikuyu gitu o kuria muri thiini wa thi gwatania iwendo ucio na munyitane muno ngai atuhonokie uruini uyu ni tundu twaria uhoro wa Isaiah chapter 3 verse number 2 and 3 ni gwenda gwaka foundation ile yario ni Dr. Apollo uhoro wigie undu ucio uranyitirira mwakori ari uhoro wa nyamu citoko scaffolding na riria tutarari na ujuzi muingire turahuthagira miti ukagura miti miingi ikarugamio nyumba guku thiini nigetha mwanjie miariro ya cuma na waya kuri iguru ngetha muthondeke floor riu Dr. Paul ni gukuonia tha ici tirahuthira mwandu mau muno twina nyamu ingi ciraikarira nyumba riria ukite haria thingira wa thuri karibu sana awa mama riu ni uma radio-ini umuthi tutiguthoma awa mama riu uma radio-ini we live aria marauga dento ora mari praira araiga andu mamenyererwo abatarayu mundu urageria dento haha comment what do you mean unaendaje arero Phyllis is in the building all right Phyllis Saturday ni kiagiriria gegwite na ni arugairie andu ake atopaze arimo na arimo ngari athiore othe mari hau the whole driving school and they were driving the drive to drive wira ma drive ga ni mburi next time omwire akakejeta ka drive the driving tiguo kabisa now on the same breath mundu uyu gwitwo Apollo auga atiriri nyamu icio nicio inyitagirira mwako
na henya muingĩ tũrekĩra thikũ ici rĩrĩa wokĩte mũciĩ ũrĩrora igũrũ no wĩcire gypsum not icio nĩ mahiga mangĩ manyitĩtwo nĩ cuma magacoka magathondekwo ta tũnyamũ tũrĩagwo like that and because my topic is not there ngwendaga kuga Ngai uria ahana na ciugo icio ciario ni Dr. Apollo mumbira wa Ngai wa maundu na muciririe wake gutire mundu thĩ ĩno ũngĩhota gũtarĩria nobody can fathom gutire mundu ũngĩhota kũmenya tondu mundu uria mugi ũngĩkara ta philosopher kana mundu ureciria na mundu ũtenda gũtuĩka fanatic undu-inĩ ono mwe wĩgie faith ri kana wĩtĩkia ri kana ũmenyi ri ukorwo wĩ free like always the way I tell you even if you are Christian na Catholic sound follower na mushirika mwega always have your brain neguo have your brain to use nigetha utuĩke kiu uramenya na ureka ri na ura worship ri nikĩingĩrĩte thini waku kana kanitha ũraihũria kana gĩkundi kiu kũihũragia nĩ nginya wambe ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ecirie gũthiĩ kanitha kuma rũcinĩ ũthiĩ kanitha one he kĩrĩa kĩheanagwo kuo nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ecirie gũthiĩ thukuru one he kĩrĩa kiumagwo nakĩo kuo he nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ecirie gũthiĩ thibitari tondu gwi kiria kiumaga kuo neguo niki kingituma mundu ecirie guthi college tondu gwi kindu kiumaga kuo niki kingituma wingire mukawa niki kiumaga mukawa nikiria kiheanagwo kuo warikia gukimenya guku kugiragwo kina kionekaga kuri ndukanagire kuria gitendagio ndungihota kuingira bushiri waingira bushiri uguo umetie diaper diaper ya kana ka miaka 10 marutete ku ndungihota kuingira Zebu College umetie njohi ndungihota iyo tiba ndungiuka kameme ututue kibiriti tena wanyota ni gathigara na ukenyitite gathigara uguo ndaga ukimudia you see no andu bitumenda guthondeka ta mataramenya kiria gikagwo ni thukuru ni githomo ndungigura nyama ku na ku ndungihikania aca ndunginywa dawa ku ni education na discipline wathi thibitari ndungitamburukia magaro maku thibitari ati utho ugehoyo fathi ndungihota kuhurira nguo fathi thibitari neguo now when we mix issues or when we don't understand issues we lose our steps nene ngwenda gukwira kigo kimwe muthuri umwe murata witu muno guku thiri mundu wendetwo ni everybody na need you can know ambitious. I don't know whether he believes which faith do he profess to be in. None mudu wede to muno wita Usain Bolt. Usain Bolt, a man who came. Agioka the nori from Jamaica. From Jamaica. Ginya kuma Jamaica akiabatio ne Ngai. Umenyaga bibi top Ngai nari maundu make. Ate mundu cia nyito ruto Jamaica gacagi kari gathina muno na kanyumba kao rero rikoro time gwaku umurore kuri inukaga na haria mathia gutembea na ithe ni andu hathi hitharu ni kanyumba kana tatura twa nyandaro twa tene tuthunwe and that man started racing ario munini but let me tell you something mundu cia rutirwo ni Ngai from nowhere akiabatio to the top thini wa kuma riria the obiro ni Ngai ino the turi gutiri mundu ri watengera togu imagine even ibere ya Bible ona heda Adamu ari wiki mena muka he holds the world record real ona thaicira mageretie nginya itwa manyana na ari angi matingikinya speed ni maremete ni ona aroraga ari o mucie ndamenyaga ni amira ona ndatinda agithia kororete TV ni u hede donete kiurio ni media horo mahenya mare meri gwakagwa it was not good it was not good I wish I could be able to get back there because the speed is so low I thought can you imagine that they are not good they're not good yeah man you know ya na good adakimoka ati wana gunya ndauga ni wana gunya wana good wana good kugati gutuma kwega the video drain runa tindaga na kana gake ndio kana karana na hire hindi ngidira muroga hiko ciothe na kana kaire tu akuaga agakuite ginya nanda mundu na mundu ucio muno uri areka thaici na mundu mwega ndio no kire gukwa gitisha president witu Kibaki ekete o mundu munene na mundu huko president Kibaki amukinyete geguri echake na mundu eko president Kibaki araga stesi igana gesikia baroga na ona tatrese na gatonye can you imagine president witu unene uri pose yake ari koi mumunya iromo ajire weka akarigo nikyo akiga huyu anafanya nini mafia imagine na kemuhe chita I want to tell you this mundu arutirwo revo ya mundu
akigora fo ya nyamu ile aitagwo cheetah na ginya neonekaga kundu mekaga mazoezi nacio and let me tell you one day in history akimiss step hekero gitagwo first start the first start ha mera on your mark magageturia iruma kinyete kinyamu kire gya kuruga makro set mojigo kagamba can you imagine haremeriro set muthuri ucio agicomoka mbere iyo ni red card can you imagine oirwo aradi ni ehera akigwendikana ni guthikana ni gwikate ni oi watho but red card is on niki ni a miscalculation on your marks set akiruga hau hena gwati riri orirwo ni mundu I love you umenya wi githako-ini ni hindi werwo on your marks ha gukura be careful wow be careful wow you will miss something out of that I love you it a red card gutiri mundu wagwatio mirimu ire kuagwo ni undu wa wendo anyititwo na hinya aca erirwo geka on your marks set red card I met a single mothers no one was raped ni ithue matwe no atukinyirira you are not raped yes toto kwaja ruwe we no ngihota kuripu ona thikari cingioka te korora cingiuga uyu ni arebe ucio huyu ona mathiga cio huyu marigwana nani ora tukana murepania ni kama huyu mlepi ni kama ndiye amelipi anagaga uyu mulepi osi hapana mulepo no lepa uyu mulepi but want your marks na wagweta single mother if you can go back to where you were single mother by the single mothers you say you are told on your marks so on your marks sweetheart go on your marks I love you too red card I was thinking about this otukunaira I was thinking about this topic nigetha njoke ngwire atiriri handu-ini haria uigua ni undu wao ha Bolt muthaki wa thi utengeraga na nyamuri ni ahio red card aumira why miscalculations niki urenda harini mundu urenda murute biashara akora tuge partnership niki arenda I have done so ne ngukwera ha muthenya onge hanini to maundu twirika kungora we ngwita moko-ini ma muito and calculations went wrong niguo and thini wa gukura hahari Bolt did good tondu ni amenyire ni ekamahitia na ni ethie na ni ehera na ni guikara ni kwehera fiu red card ni kwehera acokire hanini thutha akigeithia mundu utako Blake ni wakwao mekaga mazoezi nake no neka kuhepio kaigana gathuri kaigana Man Saimo na ni gatunga no Man Saimo gakinyererwo gatunguta gatunguta tatresi gakuhe haiti ya Man Saimo Rakena muna trisi akenya mara. Nengo taburu kwa Ayatola trisi. Kamenei. Leure. Yes. Moduli shoka kege gathuri kau. Getagwo Blake. Yes. Yani he gave his blessings. The power. Na ni 100 meters irathio final. Na ni mathiaga mari aria bururi umwe. Amutigeire kirathimo kimura mundu witu. Oya nyamwino. Nyamwino ngothi yaku tonda kehera ari guthukira kiga kiu. Tuinoke nakio. Yes. Where are these people now? Mundu amenya ni damesire kewira, ni damesire kewendo, ni damesire kemucie, ni damesire kemuthuri, kebiashara, kekurera ciana. Nawe wa mesire ri, don't hate yourself. Shoka taburu tiwire yangi atiriri. Maisha mayari thiyo thiyo mushinde nini ndahotirwo shugo shida tulijira kwa mami mami akajira gitahi ndigedo kinyira maundu aria nginyeire na ndigedo gerere kuria ndagereire nikyo ni by the way hedo mami before took a little bit aged when she was 8 years there digethire ndege-ini ni itare nake twathiara ke airport Jomo Kenyatta one ndege nerorere agacoka akarira ati ne dathi kamura ruo tiga ko makane nguka akajira go kari joke kaibaga kamura cha ikaragwa kwa nginya joke anare ikaragia agaikaraga koria senator mwana oyo ni aragia mwana oyo ni akinyire ni wethina niki tondu meciria mamiekite cia gukorwo single mother na ithuothe she could not want me to go through that na nejirite tikahikiri tu Nairobi guy. Hey, I think kindu miaka 30 mithiu mukuru ajetaga mucie reke twari ndeto ciake tondu ndari undu angikari
tumucambie taru twangika tha ici ngomi ciake nĩ cikomete thayo nĩ ikohurũke horo mami ahũragĩra thimũ ani andũkaga tũmarũa tũkwandĩkwo na my brother tũgakũnjwo gũtarĩ thimũ ikaneanwo ribarori akanyandĩkĩra atĩrĩrĩ ũkai he njaũ ndĩ nayo ndenda ũke tũcire ũhoro wayo rita rĩa mbere gũthiĩ nĩ njaũ rĩ ndakorire mũirĩtu akĩnjĩra ona kona wanina wiki ũngĩakora tuĩte mũkanda no tondũ ĩrĩagwo haha yani wetwo mũirĩtu o kũu akaiga na arenda ngone na nĩ ararũra mũri wakwa wa Wangari ndingĩenda ugacoka haria niĩ ndagĩrĩire na tondũ mũgĩkũyũ rĩ nĩ aranjĩra ũhoro airĩtu Kiambu gĩtĩkia orders now I'm quoting this to say parents ni moĩ mathĩna marĩa magereire they will always advise and they should do advice koguo rĩrĩa waikara thĩ na Adrian mũhekĩrĩra ta mũthuri tondũ mũgĩkũyũ akiugĩte atĩ mwerereri kĩhĩ nĩ kwerera mũrũme reke mũrũme ũcio ũrarera make him ona aciari arĩa maratũigua haha ona kana kaku kahĩ gaku nĩ ka wiki ĩmwe korwo nĩ ka wiki ĩmwe tanjia gũgeta rĩu mũthuri wa mũndũ koguo ũciragie how will this son of mine will be a husband of somebody wona wĩkaire tu and I'll be a grandmother kaire tu karĩa kaka gegwĩtwo Trezire thĩinĩ wa nda yake rĩ nĩ kũrĩ ciana igatuĩka atumia ene na ingĩ igatuĩka athuri ene nĩ ngwenda kwĩra athikĩrĩria aitũ prepare ciana ciaku as one day they'll be mother and father tiga maũndũ maya mangĩgatuĩka mũnene mheshimiwa president ũguo no wega but tũkenda andũ morals ciao ciĩ sawa twĩragwo atĩrĩrĩ na nĩ ngarari ikoragwo ho Roman Empire rĩ ĩtuĩkaga ya gwĩthirwo nĩ immorality na homosexuality but although most of the historians nĩ maregaga makaingĩra thĩinĩ wa kĩrathi gĩtagwo moral decay na gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩmwe China rĩ nĩ yakire rũthingo rũnene mũno na rũthingo rũu rũgĩtuĩka gũtingĩingĩrĩka some years I think Greek I'm talking of the Greek land makira rũthingo rũnene rĩ makiuka gũtigũcoka kũingĩra thũ na magĩkĩra rũthingo rwariĩ gũkĩra nyũmba ĩno na mĩrango ya cuma mĩritũhu mũno ũndũ thũ itangĩingĩra no gũtuĩkaga makĩria ma maita igana nĩ kwaingĩrĩte na gũkaiywo and then philosophers and thinkers and psychologists na arĩa mekaga crime and criminology they were able to gũcaria thĩna ũyũ rĩ no ũyũ ũingĩrĩte magĩkora washimani arĩa mahingaga ngĩti rĩ nĩo corrupt nĩo mahingũragĩra mĩitũ na yauma makahinga koguo rore ũthingu ndũngĩthondekeka na kuburi andũ sober morals itingĩthondekwo na kuburi na mĩcinga no ithondekwo nĩ generation iria iroka makĩroraga posterity atĩ rũciũ rwitũ gũgakorwo atĩa na wayathondekia yarĩ nĩa gũgathiĩ atĩa rĩrĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra rũthingo ĩkehera gũgathiĩ atĩa mĩtĩ ĩrĩa ya gwitũ Mũrang'a ĩnyitagĩrĩra irigũ rĩtikagwe rĩkanyitwo rĩtikagwe mĩtĩ ĩyo rĩrĩa ĩgathira rĩ gũgathiĩ atĩa nao angĩkorwo bũrũri tũcio twari ũhoro waguo atĩ kwaingĩrirwo maita makĩria maigana gũgĩkamenyeka thĩna ndwarĩ kũiriga kũu guothe yarĩ hathara nĩ mbeca cia tũhũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa bata nĩkĩ nĩ kwathondeka morals cia andũ only morals cia andũ ũguo tu na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩthomwo gũkũ thĩ gũkĩra kĩu nao we ũikaire hau wĩ mũthoni witũ ithaa rĩrĩ rĩmwe tũratigia ndagĩka cigana ona nĩ ngũhutia maũndũ matano werĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa waumire for real I don't know na niĩ ndacokire kũmenya thutha wĩ mĩtambo-inĩ ndaigua mũirĩtu mweka show na ti ĩno ekaga another show and from another station and I started now coming one day I met you I met a very strong woman no mũthĩ ũyũ ndĩrona andũ othe haha makĩnjĩra geithia Mũrima Queen ũguũtanio na kĩrĩma nawe ndũrĩ waconoka kuga wa Nyandarũa ona twarerwo na mathĩna Ngai no agatũteithia na no tũrateithĩka no tamba wĩcirie andũ arĩa maraingĩra mitandao-inĩ magakũruma rĩ we makaruma mũthoni haha rĩ can you imagine airtime ĩyo marahũthĩra nĩ biacara iyo nĩ biacara tondũ airtime ĩyo marahũthĩra nĩ kĩndũ ĩgũrĩtwo koguo igoti rĩa bũrũri nĩ ũthũkũmaga narĩo we kũrumwo tu hau haiki iyo nĩ tax ũkĩkenererwo nĩ arĩa maugaga we love you na makena Mũrima Queen kairĩtu gaitũ ũguo wiki nĩ taxes iria Safaricom ĩrĩhaga iria website ĩrĩhaga I am telling you by paying yourself ũguo rĩ na haha nĩ nyendaga andũ manyite mũno ona gathemba ũyũ ũrona cibu witũ haha wa cai kĩongo kĩu gĩake ũrona kĩongo kĩu nĩ kĩrĩagwo mĩciĩ mĩingĩ tondũ haraingĩra kĩnyũthi arĩhio ngiri kana matano kana ngiri igĩrĩ kũringana harĩa athiaga mũndũ ũcio kũmwenjaga akia macini iratwarwo nĩ thitima already
odore na jakuriha kumarira ukirire woya mukinyi hau he thirikari he ndawa yene ina igoti wecira kuthondeka uthio na mai wari ha mai wahuthira mathabuni wahutia njuire kamenya hau hothe we bafu ithaa riu ni thirikari iko igithukuma on you neguo true is that true so when you become so popular and people know you no wagirire kumenya ati Ngai ni atumire nduike gitina kia andu undungi wow Rameka methaka content creation we wiki tu na we haha he muthenya wirigite kuhurira thimu kiroko na ngigwaria we mukenu na ndakoretwo ndimutindike ni heho gicoko kijareke ngorode no message ngwandikire acha we kirore warora ni ngukuhurira gicoka ngeje gukwandikira kaguthiri atia kariki o ungiona na fans maje kunyandikira ati yumadea ngaturuthie ni dea hadewo kimuria kwandeo ki he gwatuka bishop ahuriro wagawaga kuaya ni arusi oya ni awini no ndakuria no wahotana itera hadea thank you ndatona ikinyire cia dea no turaigwa kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi fisi riu nginya ithiĩte kaneneha tondu turabocwo turihe citũ na turihire thirikari twakĩrwo nyoro koni kĩaja kĩa ndege haha Akaona simu nisinua Kithurai, nimekuja hapa kwa sababu ni kama nimefika mwisho. Juu kama ni hospitali sote Savika nimejaribu simuoni mahali. Etekire kuhutia omundu rita riake na muno nakirio na thirikari ino itu iku. Ndamuthaitha ndeithĩrĩria tutirenda tũburi haha. Turenda ciana citũ cigekinya ni gukinya university. Tukorwo ha kiwanja gitu kina university. Oma weigĩrĩrĩku no shaba gutire na riera ria oxygen ria gutangikira arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta bunge kuhithuria na thogora wa irio kuongerereka na thengia ya mbura guthandana bũrũri-inĩ. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ĩtarĩirie kĩgirĩko kĩayo thutha wa gũkũrana atĩ thibitarĩ nene ya Kenyatta ndĩrĩ na rĩera rĩa oxygen rĩa gũtangĩkĩra arwaru. Kamĩtĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ James Nyikal nĩ ĩcerete thibitarĩ-inĩ ũcio na gũkũrana thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa amemba a kamĩtĩ ĩyo maugĩte atĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ arwaru. Ũgũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ meranĩire gũtabania ũthuthuria mbaranginyo nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. This oxygen plant is actually a major issue. It is not operational, it is not functional, it is not producing even a liter of oxygen in a day. So the truth is, as of now, Kenyatta doesn't have an oxygen unit, oxygen plant. We are very concerned as a community. As you said, we've asked a few questions from the time of procurement, the design, the tender process, and it does appear like there were problems all the way. What was designed, what was tendered for, what was designed, what was tendered for, and what was awarded seems to be different. So it's something that the committees have to take up with the ministry and other agencies of government, and first of all find out what went wrong and who did what. Ohonyika akauga atĩ arwaru a kansa matigĩtwo magĩtangĩka nĩ amu macini cia ũrigiti wa mũrimũ ũcio wa kansa itiraruta wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta. We have found out that they actually have a deficit of the machines for treating cancer patients, particularly what is called linear accelerator, where the one that they have is not actually working. It needs some repair. They have bunkers actually can take 4 of these machines, but as of now, none is actually working. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ĩyo ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga atĩ thibitarĩ wa Kenyatta nĩ wagĩrĩire nĩ kũgacĩrithio nĩ amu namba nene ya Kenya nĩ mekinyagia thibitarĩ-inĩ ũcio kũmatha maũtungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma ũrigitani. And when they come here, they overwhelm the system. So mothers and sometimes babies are dying because they have to wait for a long time because other facilities are not working. So that's a major issue that we are making here. We have also gone to the blood unit. We have a blood donation unit. Again, the same problem. They need more blood than they can receive here. And what we have decided is actually upgrade them in the blood donation system and support them financially.
can actually go out and lobby the people, mobilize people to give them blood. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makomithitie arĩa marauga atĩ nĩ marakundia ũteti gĩkuũ-inĩ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Emuru wa Dikir Johana Ng'eno. Ũũ nĩ thutha wa mũng'ethanĩro kuga atĩ thirikari nĩ ĩrageria kũrekereria kana nĩ ĩragirĩrĩria kũrekereria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia atongoria matiganĩte kũhĩtũkĩra mĩtino. Senator wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto arauga atĩ nĩ marekũa Ng'eno no gũkorwo aronuhirwo kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. And remember, there was this particular incident where several members of his constituents were killed by people who want to grab land in that particular constituency. And so, matters land has caused death to many people. And so that is why people are afraid, or people could be suspicious that maybe it had something to do with what he was fighting for, especially against land grabbing. Gũkĩrĩguo nĩ marendekithia ũthuthuria tabanio nĩ honge kĩũmbe nĩguo kũrigĩrĩria gũthogwo kwa maumĩrĩra ma ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩu. Investigations should be done by an independent body, because of course we do not want local investigators who can be compromised, especially if those that could have been involved, if at all, are people who are powerful in government. So they're just calling for independent investigation just to be sure that this death had no political line to it. Mũtigaire Johana Ng'eno akahurũkio mũciĩ gwake kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Tutige na icio ona thengia ya mbura nene gũthandana kaunti-inĩ ya Kiambu, thogora wa irio cia mĩgũnda no ũthiĩte na mbere na kuongerereka na mithi na gũcũngĩrĩria mateta ma aikari na onjoria. Rĩu marenda thirikari nene ĩmahe tabarĩra cia kũgetha maĩ hĩndĩ ya mbura, maĩ marĩa mangĩhũthĩka kũhũra njeki ũrĩmi. Njaũ wa Kĩnuthia nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩamũrĩkĩte mateta ma onjoria gwata aikari Kiambu. Gũkũ mbura nene ya kĩmera ĩgĩthiĩ na mbere na kuura, thogora wa irio ngũrani cia mĩgũnda thoko-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria nĩ riũa inene rĩrĩa rĩrarĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo kũhutia ũrĩmi wa irio ngũrani ta ũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Limuru maratarĩria. Grace Warorana endagia ndũnyũ ya Limuru, endagia waru, minji na karati, na ngĩraga mĩrigo na ngobu oka kwendia gũkũ Limuru, na gwa kahinda gaka mĩrigo ĩna goro mũno. Rĩu ndoo ya karati nĩ haicu, tene tũrendagia 400, ndagĩka ĩno tũrendia 600. Nyendagia waru, ngendia minji, ngendia karati. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ thoko nĩicokete thĩ mũno. Ngano ũrĩa rĩera rĩrarĩ, okorwo nĩ indo ta waru ikagĩa goro, waru ĩrarĩ 500, kongereka ĩgakinya 900. Ndatĩra gwa thogora wa irio gũkĩongerera mũrigo mũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya aingĩ, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie endia na agũri na njĩra nene. Wera mũgũri 900 ndori, na rĩngĩ kwĩna 500 gũthora atigĩrĩre nĩ 500, mũgũri ũcio ndangĩgũra, ekuga ta akagũra kĩndũ kĩngĩ. Na rĩu thoko ĩgacoka na thĩ, ũguo tũtirona agũri ũrĩa tũmonaga tene. Nĩ kumana na ũguo arĩa marĩtie na ceceni ĩno marahoya thirikari nene na iria cia matũũra kũnyitanĩra na kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũgethi wa maĩ hĩndĩ ĩno ya mbura, makĩria icigo-inĩ iria ciĩkaga wega harĩ ũrĩmi. Kũrarĩ na riũa, koguo indo ta ici rĩ nĩ irabatarania maĩ, na tondũ kũrĩa ciumaga gũtirĩ na maĩ ma kũigana rĩ, nĩkĩo cinyihĩte, ũrĩa wakorwo nacio akendia goro. Thirikari no tũmĩhoe mũno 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 kũrĩa indo ici ikũraga, akorwo nĩ mĩtitũ ĩtige kũrengwo mĩtĩ nĩgetha gũkagĩaga na mbura, akorwo nĩ maĩ nĩ kũrabataranĩka maĩ mũno, onakorwo nĩ boreholes ciagĩrĩirwo nĩ kwenjwo no cienjwo nĩgetha maĩ makagĩa ma kũigana, andũ ao makahota kũrĩma. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mĩtaratara mĩega ya kweheria magoti harĩ indo imwe cia kũrĩa, arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmaũra mũrigo mũritũ wa ngarama ya ũtũũro. No tũngĩgũa tũra no matige kuga atĩ transport ĩna goro, magĩtũrehera rĩu magatũrehera mawĩgawĩgĩtie mbei. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya tuthiĩ nja ya bũrũri. Israeli rĩu nĩ tharĩkĩire mĩciĩ mĩnene kũrĩa Iran, nĩyo Tehran na Beirut, Lebanon. Israeli ĩrauga atĩ ĩrongoreirie gũtharĩkĩra kambĩ cia mbirarũ na ningĩ nĩ gũtũma mbirarũ cia thĩ nyũmũ makĩria mũhuro wa Lebanon nĩguo kũrigĩrĩria tharĩkĩra iria ciaia kũrongoreria taũni iria ihakanĩte na Israeli. Nakuo kũrĩa Saudi Arabia, bomu cia kũrekio na drones nĩ igũthĩte ũbarũthi wa Amerika mũciĩ-inĩ mũnene wa Riyadh, ona gũtuĩka wanangĩki nduma mũnene
na nĩ tharĩkĩra iria Amerika ĩrakuruhania na Iran. President wa bũrũri wa Amerika Donald Trump oro hamwe na karani wa Amerika marauga atĩ tharĩkĩra makĩria no itanyĩtwo. We're already substantially ahead of our time projections, but whatever the time is, it's okay, whatever it takes. We have the strongest and most powerful by far military in the world, and we will easily prevail. The hardest hits are yet to come from the U.S. military. The next phase will be even more punishing on Iran than it is right now. The world will be a safer place when we're done with this operation. Na macio magĩkũnjũraga mathogora ma maguta ngathĩ-inĩ ya kĩbũrũri nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 30% na mbara gatagatĩ ka mabũrũri ũcio ĩya gũthingithia ũnyagia wa maguta kũndũ na kũndũ. Mangĩ mohoro ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho njĩtagwo Dan Ainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaini ya mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, cuma tatũ nginya gatano. Nĩ ithaa rĩa gũcamũka. Karibu sana mitambo. Ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Shachamuka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme akaenda wapi? Yugoslavia. Shachamuka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ũhoro wanyu ndoka kuga atĩrĩrĩ, watchmen na takataka inyuĩ mũrĩrehaga maĩ namo nĩtuongerera rent nĩ tarĩki 20 na gũtirĩ gũkĩria na tũtikagiane na ndathiĩ. Ai ũcio randirodi wanyu niĩ wa Kamau nĩ ndanoga nĩ gũkombora ngaka gwakwa rĩ gwaka tu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ ũkangũhe ũhoro mwega. Username Properties manyitanĩire na Username Sacco mena kĩhonia gĩaku wĩna deposit ya 500,000 marakũhe kanya ga gwaka kũrĩa Imperial Gardens Kikuyu na wanjie gũikara gwaku. Oho marĩhi nĩ 39,000 o mweri kana 1,300 o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ndũgakombore nyũmba rĩngĩ, mahũrĩre thimũ nĩcio 0725 00022 kana wandĩke kiugo mũciĩ kũrĩ 20321. Things are thick. We really need cash now. Very good. We need to get groceries, clear school fees, and sort out the electricity bills. Very good. We also need fuel for that kaweto and gifts for that couple. Very good. Wait, what about this is very good? I said very good. As in, the berry app is good. Urgently need cash? Introducing Berry, the mobile app that lets you apply and receive loans on your phone so you can save the day. Download the Berry app from Google Play Store today to enjoy financial access anytime, anywhere. Berry, more cash, more life. Berry good. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ũngĩeterera nĩkĩ? Panadol Extra ĩrĩ na Optizorb technology ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtweke na ruo ya kinya mũrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku na ruo ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Kwenda dayo Wagona ukameme Etokinya neru Nakayoka mwike Right, nĩ mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ no tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka, no tũrathiĩ na mbere na therapy tukiwa na askofu mkuu, na tũtanacokerera no gũkũririkania atĩ Coca-Cola nĩ yagirĩrĩtie irio ciaku na ĩgatũma ũcikenera makĩria, kana nĩ ngima kana nĩ thũkũma, pilau ona kana snack ĩrĩa wendete. Coca-Cola nĩ ĩragũkũngũĩra ũhotani wa tũmaũndũ tũrĩa tũnini ũkoretwo ũkĩhota kũhingia mũtũrĩre-inĩ, nĩ kũhĩtũka kĩgeranio, nĩ kũrĩkia wĩra, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũguo ũkoretwo ũkĩng'eng'ana nako na nĩ ũhotete
wendete gugekaga ukaigua wega mucamo wa Coca-Cola niguo muruna waku uria wi na irio-ini ciaku ciothe gwaku muci riria ukiganirwo na family na arata tigirira na wagemia mahinda na soda wa Coca-Cola sababu Coca-Cola real magic in every meal na muthenya wa muthi Coca-Cola ndirenda gugutuga utwandikira tu ndumiriri ni kuhitukira 20014 utwire atiriri ni kaundu kari ukaguhingitio muthi ukaigua wega ukaigua mpaka unajipiga kifua nigetha na ithuĩ tugutuge na meal voucher kuma gwa Coca-Cola o hamwe na packs cia Coca-Cola tugitagirira nigetha tukorwo tugicokereria mitambo-ini Stacy no atamburwo muno mundu gwitwo wa home wa mutumba kuria Gikomba mena muthuri gwitwo Jug Chicken na Jug yakijira anytime wona wekinyia kuria gwake uka make sure ni wetia soda wa Coca-Cola real magic in every meal ugo ko wakinya haria uthia kuria ta kuria mori haria tigoni okorwo wathi kundu ta kuria kundu gugwitwo kwa Jug Chicken okorwo ni gukinya kuria ugo kwa wa Karusi una make sure kiria waria waikuruke na soda wa Coca-Cola because there is a real magic in every meal. Maundu maguthirwo ni data ni mahituke ni mahinda mwaka uyu turathie online gutare na limits wenyitire Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi umuthi no urehero o haria hothe uri wahura 0733 100 500 ruta wira browse na ukenere guikara online uri na Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi wewe toka one nduke haha ai nita kirindo no toka one ai we niki kari kiona rora haha ndo taine mukamo ng'ombe ya ciringi 19 urona uguo ciringi 19 ng'ombe we ciringi 19 ng'ombe no ndamigura Soko Faster 19 bob ya grade one oguo niguo andu marakena guku gwa Soko Faster thĩinĩ wa Soko Faster ni uragura nduthi smart TV smartphone kuka itagiria mai na ng'ombe ya grade ona kana machine ya car wash na thogora niwe ureyamurira we mwene maundu ni very simple hinya *577# ucagure kiria ukwenda ucoke wikire thogora wa thi muno uria ukwenda kugura o ringi hinya *577# hoyai na ni mukuheo mathai ni mukuona ringaringai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo uria wothe hoyaga ni aheagwo na uria mathaga ni onaga na uria ringaringaga murango ni ahinguragirwo niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. tugona niki wethikiro waciurika ndirakimenya ng'ombe ici ciakwa niki ciikite citiraruta iria onaki atiriri ngurie ucihe acumbi uriku tareke nyone haha niho thina waku uri riu ne cumbi uriku we nawe waga kugura cumbi wa Vito maziwa niki na niguo teithagia ng'ombe cikongerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mirimo na ikanyoroka ti mbeca kwaga ngaguraga o macumbi maria ndakorerera reke ngwire nie kuma ndamenya thiri ya cumbi wa Vito ndaugire ndigate mbeca ciakwa ringi ngigura macumbi matai na kuria mari tumira cumbi wa Vito Animal Health ugacirithia urimi wa ng'ombe ciaku cia iria cumbi wa Vito wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe horo makiria ingira rurenda-ini www.vito.co.ke kana uhure 0791 610 000 we ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Makongeni Thika na kuria kurigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team Shanjamuka imwe kwa imwe kuma Makongeni stage ya matatu kung'ethera Ananas Mall na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Samido Kamoko Dada Sara ucoke utukanirio rwimbo ni DJ Dibul special appearance ya Mwihaki ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Makongeni stage ya matatu kung'ethera Ananas Mall tumagaretio ni mutu wa Kabagara. Right, ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwigi home stretch ya thaa mũgwanja na ndagĩka 23. A very good afternoon nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo chef gathemba the team as thaa mothe tũrakwĩra wona werĩra Kabagara ũkaharũrũkia na soda wa Coke. Tũrakwĩra all time after meals tũrakwĩra ata ni meals with Coke na maũndũ magakorwo me very good and very nice. Nawe mũikari wa kũrĩa Thika na matũra marĩa marigicĩirie Friday yũkĩte ni sisi na wewe. Sisi atapatana na wewe
pale Thika Makongeni stage ni ya baadhi kurigania na Madaraka etagwo Madaraka Market kuguothe kiandu tu BAT ishagi ciothe kondo guothe kuine moyo tutiracimenya hega icio ciothe nginya ku Cascade ni ukeyumiria wakothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitũkĩtio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo tikafagara. Ona kabotho ni ũcio gĩkue. Halo, tatũretane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stori za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 26 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Right, we are right back. Good timing. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 27 na rĩu tũgũcokereria moja kwa moja nginya kũrĩ mũthikavu no mothe ena a very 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 powerful magesha anakata kukata na tuthiĩte wega mũno. Karibu sana Dr. Ray. Thank you very much. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩte na mbere tũkĩaragia rĩ. Yes. Mũndũ wa mohoro atanoka rĩ. He harĩa ũnjĩrire ndigire. Hauma harĩ bebeti. na Tracy ate kuhe muthwaki kurumana he igoti rirahuthika yes na ngakiuga atiriri ona Tracy we mwene ri yes tondu hindi yo last show ni twaririe uhoro wake ndeto icio ciaragio ona korwo nĩ kũingĩrĩra bara-inĩ hatarĩ kia hinya no twathondekagira thirikari mbeca ona rĩrĩa imagine when you wake up yes we toro thirikari no igwe muno na tie no tutiri horo wa Kenya the life of any human being yes when you wake up you start making yes now reke tukiuke ha tuge atiriri angikorwo ndwaciarirwo ni undu wa undu ngikika ri ungika guku thiri then ndwaciarirwo tondu undu wa waciarirwo ari uriekaga to ginya othe akorwo ne ngari matwaraga kana ngari magurite kana mici makaga kana I just want to make it short yes ati mundu wothe waciarirwo hari uria ekaga yes ona ginya kana karia karonga thaici kenyondo-ini ya nyina no karathondeka mbeca tondu nyina nigetha orogwo ni ekurite
now haturoka argumentations ige yes ate gaire na bado no raririkanio uma nginya hare ha truth or dare truth or dare hauma goto ni ate nginya hindi ngugaga uguo wekaga ri truth on a dare ri on how wakinyire uhurire ri you are just making money nyuma mwana wa taxes taxes yes na life ri ngodaga gukionia andu atiriri gutire undu wa tuhu guku thi na gutire mundu wa tuhu wa keri ndauga gutire mundu wa tuhu guku thi na gutire mundu wa tuhu gutire undu wa tuhu na gutire mundu wa tuhu ona ria gatatu gutire undu wa tuhu na gutire mundu wa tuhu na gutire mundu wa tuhu koguo mundu ndagokia kuni wewe mundu wa tuhu ino ngwire na gukua ti kwa mwisho horo wa mundu nginya mukundu thiraga nona goka gukua gwiki hambagia rugano ati ni anjirie guthinio ni mwiri uguo he ndagitari wariaga kou nigetha wanjie guthinio ni mwiri aya tugathi tugakinya ni arahurukire hari andu mararia kwa nyambura kwa nyambura ri na kuninyoneta uri andu marimo mari agemu nyambura ni athondekaga andu atumia makonginya na lipstick na nginya njuire indinie na thi guthikwo mathiko maria makainvolve ngari twirigite guthie na ndagitari na guku no Dr. Gachunji mathiko mababa ao kundu gitagwo tuthu and very many cars are driven na kahuthira maguta maingi muno na matereba macio na nigetha mundu uria mukuo bado no arakua indo neguo nginya hende guguthikanwo mundu rakite ithanduku na riria kuri handu amahwa makumite kwi mundu na kumana hau ni hagacoka family yuke irige kana ikoroge kana ikiuka undu hau kana tiguo guthia ndagitari tiguo so gutire mundu wa tuhu na gutire undu wa tuhu then they no ngiukira haha riu ndirenda mundu utonda ndagitari athomere kana ndia menya ngathimba we moko-ini I mean we mweke-ini ucio chapter 3 of Isaiah tugete maita mana na tukaga kuingira I want to move in a very high speed nigetha tukinyire the speed of a bullet yes half an hour building on the issue ate wakorwo wi mwana uciarite mo prepare to be a husband mo prepare to be a wife and mothers inywe mothers ajei guthondeka thuri tuhitu kahige gwaku ri make your son be a very responsible person and resourceful nigetha rucio ri gutikana korwo kindu gikwaga he undu ingienda munyite haga themba na mutwirie muno thirisia hani mu digital no mwethere uhoro ucio ati thaisi uguo ri every man is working so hard na keri horo wa man I just want to put myself there I work so hard other men work so hard arume turutaga wira muthenya rotuko ongire muthuri areka guo niki ekagwo ndo wa mutumia na ciana is that true are hangio guo ndo wa mutumia na ciana haya na ke mutumia gukora hard working muno ongimuria arutagira ki arutagira ciana tathikiria every hard woman or a strong woman is hard working for the kids muthuri awaka hard ndo wa wife and kids no mwana aciarwo mutumia arawaka hard ni undu wa mwana ciana ne ha they work hard for their mother no mother for their mother wow mundu wothe arutagira nyina wira ntithe ona ndugu ajeta kwa drokasi muthuri murata kwa itate ngoraga muno itha wa Esther gukwa ikaine fita kegia oini eta wa Esther andu ingi muno yani we work for mothers and you know the time we talk nawe my life was like all about my mother adi ona riria akuire ndahanite tada my life ta yakua ona ya tayehera for mothers like ngikuria atiriri itina ici thatu ne hagwetwo mundurume hata mundu auga ati nie ndi mutumia ndutaga wina ndo muthuri na ciana katire mwana ugaga ndirahangira baba ni mami gutire mutumia ugaga ndirahangira muthuri ni ciana ciake I want us to flow in this at the conclusion of this mwandu wa mundurume aumanagia na gukua oro uguo and I saw it and I think twari oguku ngiona mundu gwetwo Ukraine makirwa na Putin na Russia andu acio rire meciririe kura to mabũrũri tuligainie na Ukraine hau andu ta Yugoslavia Georgia those cities can you imagine andu acio rire mawokire kiroko mundu na bagi na tundu twa gukua ciana ngo cia ciana na marathi maguru gutikire ngari ragithi gutire migithi gutire tege can you imagine makinya mihaka-ini ya kuria marorera hau niho order yaruteiruo mundu meokireti meke 16 ndagakire muhaka hau niho mundu akisagira kana gake na mutumia wake makira na bai agacoka macoka makara mishinga bare no kuo maturaga ni atumia ingi muno matakona thuri acio ringi ni ciana nyingi muno itakona baba wao ringi in the dynamics ciate life
nä gå thiä na mbere rä nginya thaa ici tå raria na inyuä rä if something should not be addressed mä aka ä ngä tano ä gakorwo kuo the seed of a man will be out ä gakorwo kä kä ngä ronwo kana kä ngä tarwo when we come to this I mean topic ino ndenda kå bundithia hanini rä nä atä Ngai rä rä amenyire thä no andå arä a aigana nä amenya nä we wa maiga marä Adamu na Hawa he maundu ehokeire mundu umwe nigetha uyu anengerage uyu no uyu tumage uyu akorwo kuo I mean simply mundu ni akinyagirirwo ni kuigua ni ekwenda mwana no ethire mutumia mundu ukienda mwana no ethire muthuri Ngai ni agiririe mundu akorwo independent hakuna mutu independent you must have somebody else who makes things go ati we orenda mwana ni uhike kana ugethe mundurume kana ugethe mutumia ukihikania kana ugiciare but there is no way you can make life alone na kiria kingitunina ri ni hindi ria tukanina andu aria mamekaga life ikorwo horo ni undu witu mshumeno ino ndrona haha Tricia kroka nyamu gaka ni karoneka gaka ke haha no nyende aria mareyonera marore ati gaka kararia kanyititwo ni gaka na gaka kanyitwo ni gaka na ko kawaya gaka gatoro horo na kuu gaka gakanyitwo ni gaka you can just see na ko gagakirio haha na gaka gagakirio mwena uria koguo rire tukenda guthukia live ri nira tukanjia gukura tunyamu tutu to no ikare hau gete gaka ni gatui na niwe ndukiaria guku aca uguo kaundu kanini tu niko gatumaga kani mukawiraria haha gathiite kundu kuingi na guku ni kwendo a oiru maninaga because ngukwiraga atiriri when you came here na kukiwa na kugicagidio wa umire ata na wokiri ata ndayo korirwo ourio uguo riri do you know how many people uteithitie na mateithikire hariwe angimonete mawira angimeririirie gugatwika tawe angimathiete thukuru na ni akuga modala wakwa ni mso niwe ndonire niwe atumire now I ask you mundu wothe uyoirwo ni ngoma angiukira eherie muthoniri what will be lost andu no mecire niwe wiki wagekua kana wehera but they should understand mundu akorwo kwa nyitithanitio na andu aigana connection cia mundu uyu ikorwo cio hithanitio na andu aigana tareke tuge atiriri tori horo wa andu aya na arua na ndagika ta 20 leke tuthie haria gathemba tuge the first thing ha maundu maria mangika society igwe Dr. Poro hau niho turaragia maundu maria andu mangika society igwe kana nigetha family igwe kana life itutwike stress ni andu aria othe matari andu aya muthuri ugo tukigoci kia manjiraga atiriri kahika ugagiro kemithano gaciarwo nako kairitu gakaugirwo ithatu na ici ithano ni iri maritwa he ucamba utonga all that ta imagine those all names cietanitio nawe muiritu augirwo ithatu nigetha he maundu matatu ni aciarithania kana muciarithania na haha Ngai akaria atiri akonania atiriri andu aria makirie kugwa magecaini mao ri na mageca maria manene fiu ri ni rira society yaga andu aya nio aya Isaia 3 kamuharika 2 ona amehereria mundu wothe wi hinya na mundu wothe waita mundu wi hinya ndegwenda tuthio o kahora ndona murima kwini ni arateki noticio nao amehererie ore ukwenda kumenya na thome verse 1 at her time at your time because of the time we are dina yo haha abia verse 2 ona amehereria mundu wothe wi hinya andika wi hinya mundu waita iyo ni jamba woria na andikite merire u muciri tuthi muthuri kahora turari horo wa mugikuyu turariria thaici na turariria bururi witu na andu aitu kiria kingituma pillars citu igweri cikaga te pillars ici okay ni tunyitete hau nginya riu kana tucoki hakiri thutha tuyuria atiriri ithui nigetha tukorwo ho kana mso ukorwo guo riri Dr. Paul ha ni mukenya acoka thikatuka mu America ri can I ask you ni muri mweciria niki kiu mwatwekire niki kiu kana nie mwenyewe ri tondu maniro na kukaimbaga ngioka Nairobi ri na riu ndigite-ini gikingiaria millions of the people or millions of people I can say it is because of this cause I was born nikio ndaciarirwo now
andå aya maragwetwo haha rĩ matuteithĩtie na kĩ twambĩrĩria mũndũ wa mbere Wĩhinya. Yes. Ita. Mũndũ wa ita. Mũciri. Mũnabii. Mũragũri. Mũthuri wa kĩama. Na mũnene wa athigari 50. Na mũndũ ũrĩa mũtĩĩku. Mũheani kĩrĩra. Na mũthingi. Na mũthingi wa ithitu. Ona mũndũ mũgomũgĩ. Yes, karĩkĩra hau. Rĩu nĩ tũthiĩ. 1 twambĩrĩria hau. Mũndũ wĩ hinya. Yes. Mũndũ wĩ hinya. Tũtienda thome. Nĩ ithuĩ rĩu ndĩrenda tũchambue. From all your microphones you can interject. Yes. I want us to see haya. Mũndũ wĩ hinya. Atĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ kana ngurubu ĩno ĩkeherio andũ me hinya nĩ anake aitũ arĩa metagwo njamba arĩa meragwo anake arĩa marenjire irima mũmenyage andũ acio nĩa atĩ ngatho ici nĩ cianake arĩa marenjire irima anake arĩa marakwamũrire ngari ĩrĩa anake arĩa mareheririe mũtĩ ũrĩa ũragwĩte bara anake arĩa maratetekanirie na mũndũ ũrathiĩte kũnyita kana kĩa hinya marahonokia kana kau arĩa marahoririe mwaki ũrĩa ũrarĩ nyũmba nĩkĩ kĩngĩtũma ta rũrĩrĩ rwitũ tũreke anake mathire tũngĩgunĩka nakĩ twathira tũngĩgathikwo nĩa twathira maitũ meicagie maitũ no hote gũteng'eria mbũri ateguthuranĩra mbũri ĩtengĩmanagio kũu na nĩ mũkũrinũ tamanjĩra gũithanĩtio nĩ ndũrũme nginya kĩremba gĩthĩ na nĩ mũkũrinũ mahĩtia na anake mekũ tondũ anake amahĩtũkaga bara nĩo mũndũ etaga we ng'ania nyitĩra mbũri ĩno I don't know how I'll put it. We can see the picture. I don't know how I just put it out the way I want to deliver. Yes. Anake acio rĩ nĩo menjera ũngĩingĩra mĩtandao-inĩ ĩno gũkora mũndũ wĩtagwo Jamba TV na nĩ boy data yakwa ĩkaga maũndũ mau makwa Simon Kibe ũngĩkora maũndũ marĩa mũndũ arauga ndohirwo njohetwo maica njohetwo kũ ta imagine Ngai tũngĩthaka nake na twagĩtuĩka serious nĩ agatũma kũgĩe maũndũ megũtwara anake aitũ njera thukuru ũngĩkora ũndũ njugĩte mũno ũngĩthikĩrĩria nyamũ ciakwa ta nĩ ũrĩthi harĩa thukuru university teno tũrigaine nayo haha ĩti Nairobi ĩno ũgĩthira harĩa gwitũ tũtikĩre KU na icio ingĩ iragĩũkire nyingĩ ũthikĩrĩrie hĩndĩ ya degree kĩheano ũiguaga kwerwo faculty ĩrĩa ĩrathomaga maũndũ ma commerce atĩ andũ arĩa mara graduate dean of study akarũgama akauga okumu ogero okuya orwaro mwangi kambĩrĩria rĩngĩ oduor otieno okeso mukanga ogwambo ujeri okaumwo tothi andũ arĩa marekaga medicine ũkaigua Odiek Kipchengen Kipkolil Langet Waboi ũmwe rĩu thutha wa Okelel nginya angĩ metagwo Wafura A Wafura A Wafura C Wafura F Mogo nĩkĩ kĩatũma why are we nginya pass out ĩrĩa ya GSU harĩa Friday ĩkĩrehe jamu mũno bathi ciothe Kitikich Kemkachach Kĩmũguoro Kibakwet mahĩndũ ĩmwe Kicheck Kimonochok Nirikrichik yes imagine na nĩ tũkũbatara twĩcirie Gĩkũyũ gitũ na tũrĩ marĩtwa mangĩ twendete marĩtwa marĩa tũheagwo rĩ nĩ tũkũiguaga ũru rĩmwe na tũkaiguaga ũru nginya bunge ya county nginya bunge ya national nginya bunge ya senate ũiguaga andũ arĩa mekũu nginya kuma MCA ũrĩgwo nĩ Dr. James Boro na nĩ MCA Dr. ũgathiĩ MP ũgakora Dr. andũ arĩa rũgũrũ ũiguaga nginya MCA nĩ professor MCA professor professor Mudo MP Dr. Babu Owino Imagine Dr. Wajakoya Professor Waja hivi na gũkũ heshimu aitũ rĩ nĩ wa macukuru wa matagi awajiko kororia wa maboco wa mafo wa mathogothanio ti ũru nĩ marĩtwa mega no nĩ wega tũrĩrora rĩrĩ tũrehe marĩtwa mangĩ tũma ciana ciĩrirĩrie wa maburi wa mabuku wa maĩ wa mĩtũrirũ wa iria oboratha
wa murathani riega ni surname wa Kagombe Kagombe ni ritwa riake ona kabo cio etanite na gitangi kina hau hao kana kimonanda you know we look funny na ntaruni ngenaga muno ritwa JJ ni rikorwo ri ihuthu muno he broga mundu enda kurumana ni ritu ihuthu muno ritari to akiruba mundu rumana kiugo wa kiruba na mundu rite nginya ngima na mahukuota ni rito ina fatalo urumeka kuota ka manyama na ngima kavagara na gakuota nigetha rume wa kiruba no JJ no hoti ni kurumana JJ you see omonya to na nginya wa muthende amudendeko ona muigai omonganirie aritwa akoragwa nduite hau ate wahahura ona ngimura thimu icio ya thimu ati wahura ati nake no anduanda you see ati sofinga you know na maundu mangi we have to pull kedo gigutuhe ewa nguku you know what I'm saying tutingihota gukora maritwa maitu matirathomo degree-ini na ni nguhoya muno na ni ngwirutaniria muno kwariria ndoitu kwariria ciana citu ona kanitha ni turi kirathi gitu kanitha-ini kia Gen Z all priesthood Gen Zs they have their class they go through teachings and trainings nigetha tukahota guthondeka rucio rwitu tutingihota kuga ati rucine tu kana utuko rucini rwa mande rucini orarege karikira gitoko Mariamu kia borithi andora maratwara igoti-ini ni ukugwa ceke mburu Mwangi Moirore Nduta Njoroge nio marathi igoti-ini ebu haraka bana kwa gari wale wanaenda goti-ini kagwa Mwangi Mburu Gatia Waja Muthoni Wairimu Kiruru Mogo Buthia Mwaniki why kirori yani aria mafungwo aria mohote maranyitirwa riu avangi handu haranyititwo amucere mpesa kuya andu na misingafuri ya kuigirira kayora nako rucinyo kuya wahama ciana karatina imagine uraigua ngawa wa Nyambura no gikuyu giko kahage gwira te turi aingi ona urigioria muthurira the guitarman ni muri nyimbo icio mainagira andu wenda marahura anumani mauga kati agona wathie Mombatha turi okuo ithuĩ gikuyu na wathie Ngirandi turi okuo ona gwathie turi okuo nyomba ona kwa macani turi okuo ona kwa kahua turi okuo ne tuthi wakore ciana turi okuo waguthukia ciana iguthia thukuru turi okuo koiga wine and spirit hakuhirira thukuru kuhanda bangi nyunjuru wa thukuru koiga fetoro ria ndageria na kera macinaga ndomu meko thukuru turi okuo ona aria makomete mocara wathi mocara turi okuo ngari cia mathiko no cito turi okuo ona ngari cia okuo mere ciothe ni cito na mocara ici ni cito na mocara yes turi okuo ona kuhika makiuraga turi gote atumia kurenga transformer kuikia fuda kurenga transformer ngo tamahiukiro tondu riu ana matirarengo tikurenga muno tondu transformer yothe no menya mehemite korogwe rungi transformer korogwe iguru yo ugu nigetha mundu ambate hau iguru na nikore kiritwo kimage kona ukuania ni horu riu ni maregete guthia hau haha thiri gukura transformer mari okuo ona kuhe thuri ndawa ya makige turi okuo kurugira muthuri ngima ina kanyamu karaga guthambia indo gathimiti nigetha yakirina miaka iri kansa ya nda turi okuo niku ona taru by the way hau turi hari uitukingira hari uingiragira heke waja ki hau can you imagine iyo ne hari mwana kioro ki hau ngai kioro giakitwo hau na giakitwo ni athuri ni undu wana kare mathaka muvira na ciana handu meteithikia kana gakoho wega fresh ga guciarwo gekioro na ni gakuo borithi rokira kwa hau almost the gate to hau why na maundu macio waroro mothe turi aria moragaga hunjia turi ari more maripaga ciana ndeithwe ndagitari ramaikagia tumia moko ona makamba kokonia mutumia tau magonio agonetio akome nigetha arorwo nginya kure gutagirire kurorwo yo turi okuo why that is how
community and society dies. We are when you become nemeshito itiri undu mwega ikauga na ndirari horo wa ndoreri cingito matirage tuigua. I'm talking to us. Yes. I love us. Yes. I'm with us. Yes. Are you with us? You are with us. We are with us. Yes. I also am with us. Yes. Na niguga atiriri riria mukehererio mundu wi hinya riria atumia airetu aya itu oiretu wao gakua nyondo ciao ikaga gitio na ntukari horo wa nyondo cio next week ni ngakwira gitumi kira ndegeire hau ni riria ikaga bata anyway ndimwe ndiroragera hiki kanitha-ini ngamaka na ndirå ndå ingä by the way na ndikire mu bishop munene bishop Mwangi hau yari menya å rä a rä ka atä twaingä ra må hiki nguä ra ingä ra nayo kanitha må gongo wothe wä nå panti harä a thirä ire nä ho neti rä kä irie må gongo wothe na nä må hiki na ndarehwo hau atä tutakwenda pole pole tukaingia mbinguni naye atatwambia poleni sana neno yukite ate aria ndetirire ni kikio haria ikinyite mugongo ni haria pantina ni hwere kiyo na leo konaga athuri a kanitha tirita thekao wendo rwana maundu wendo thina waku ni gutinda Catholic na nie njukaga Catholic ngathi gwaku ni thia kanitha ciothe ndukage gwitu rimwe ukona he maundu ndaregire na priest team ukikara priest team ya priesthood kwa ihumbite ti tondu hena ngoma ti tondu gugathio mwatu-ini ni uguo but morals. Yes, morals. Ni ndanakiona priest team yumirite uguo ngwira ina muiretu nena kiero agekugu kona thuri kanitha marugamire othe maraina rubroragwo dingi hata choke ati dakinya kou ukona muthuria makite uguo kiuga ati niwe mwathani ndingihota ndarahota tukimenya maundu maya ni tukuheria nigetha to make morals ona kon kuhikora thi kuhika thogwe kou athuri rikareke me kou tiga gukondure se turahikio ni arume othe runyondo rwenja ruhihinyeirwo ha ukona mundu ahihinyetwo nyondo ikahana hips runyondo na ruru cihinya thene tu haha dikan ndirona kana kamera kaya laitare anduthi nageria gwetha kana kamera nirona nirona imagine rona ruru ihinyaniririo igeka ikahana nyamura ito excavator ne gatika kira geguoko komwe kiaja goguo excavator oguo to inyitanite hana oguo ihithane tu nyameno yothe iguru retigerete thi mithia haha mutungatiri ukarora oguo kaja kiujo ni kiuraga to turi andu kwi undu ngiikaririrwo kanitha wage kuhunjia naguo mugongo wingu unyitanite na panty etagwo mheshimiwa mheshimiwa harukanita mheshimiwa adaugo horocio gona trisidara darakena yes you know one if anything morals ne important ne ndari horo wa righteousness ino ni show dito morals na moral values hindi iria tukaga airetu aciori ati ngai eheria ndocio athaka acio mehinya hari athika uga atiriri ati ni akeheria fiu ni hakehera aheanikirira tagikirira muhe hindi ra thimo yandikitwo atiriri ati kuria guothe kuraga ni kuria atarani ingi ati when there's no counselors advisors for which ni kura uraga tugeka atia andu ta ithui mathira ni tondu ni tukunyita tugire kira kigira kwa kanitha ni kigiro ndukagire kira gitagira gwokuo kira kigira kwa thibitari ni kigiro we should not mix issues number 2 thino ni gacong'iha muno riria mwemerekia tawe akanino neguo riria mwari atani akehera riria muhunja we haria akehera riria muini we haha akehera tawe uri atiriri mundu ngienda muini akua ngienda akuine kitaki tondu ni kiria njukaga kiria njuka ni kuhunjagia andu makagea witikio ni wira ucio niguo ndombeirwo na niguo ndutaga I just give hope I lift the souls I teach them riria andu ta ithu tukehera bururi uyu ukorwo ni wakirire ri athuri aya mameno na macambio na matindiko na rwe magithio kenere anake makahorio nia kagora kaundu ka mathai hende ndathiana kuu muno he mundu witu ahunjagia na kuu nderirwo atiriri athuri anake a mathai ri matingirwo ha muthuri nditana uyu guo no riuria ona rire mari uka haha amathai heshimo itu omorie mutire mwanake ungirwa he muthuri
Rĩu taru gathemba githiti mwana kimunina nini githini ndikiro muthuri ndangirwa aguthe ndagitari kana aguthe Tracy ndi haha no nginya rihoya rutha na muthuri ucio ena mukwanju ono ngiruma mwanake wa Mathai mathaa 8 he muthuri wina mukwanju ndangirwa nginya muthuri uri muhe rutha kiria kaga no guka kumuria baba mundu atia hindi ruhiu rwijohero hari murunjio mwathite kuruma nai Mathai kiria ng'ombe ciao cia irua na akagioka haria nari mukare ari wakanitha witu by then uria ndakoragwo ndikiri mwanake akaruma Mathai aria akiaragia maundu maritio ni Fauru magongona maria matagiriire na raria na Githwairi na mukare mambo yote ni ile una GC yabo mambo maovu ya kishetani hizi icio ng'ombe muriaga ona irua tikiri akiruma anake mararorai marauga uria mekagwo ku ndu Mathai mekaga makarwo iguru guna itimu riao ruiro ya maroria thuri atiriri tukirie ngome no athuri makamura agithira mbere akimaruma nginya riu athuri ne handu kamurimo ome murimo ore nake murimo uyu ha hena gakofio kare ukogera ka depression aramarumira hau kamera na hiyo Mungu naona moto ikishuka kuchoma hizo nyama madhabahu ya kishetani na wanake marauga marauga akirema mtachomwa naona moto inakuja kama luheni luheni anakiare makinyire handu mathaa 2-3 akirumanaga makirwo ni athuri riu mukiriei gucomo koguo maikuruke mukuru ucio kwambata mathia ta ngari mena rutha riu ona mangiuka na kiongo nake Ngai akimuteithia ni mukare na no arathimitwo na ihenya no haria arugamire ndokirire aca ona atakiruhatire kuruta gia namba 5 ikorwo neutral aikari dario gia-ini tonete ganiro takuma nginya taro iru nake hau daumira arari haria komeire kinyitwo ni macopuru daumira hau painful no danyitirwo riu toyurie kone ya ithuiri aya ndacira mangitwira kira hoya thei tumatindikite ha tugakirio no kanitha urio ngika tariu twarie mafiu ri tungihota kumena hunjia tungihota kumena anabii tungihota kumena mababa makiroho tungiikara atia matari ho tondu riri mundu gutu Sauru ri na ni ngukwira ri agithie kwa gutuo muthamaki nigetha gatwika muthamaki ri do you know ne fuda sheithe ciorite ne fuda ciorire akioya kimwana ahetwo ni ithe guthina kio ne fuda maretha magetha thiku ta 3-4 makiurania tondu fuda ne ciagari tugwika atia Sauru akioria kimwana kiu atiriri guku ni kuri mundu wa Ngai ni kuri munabii wonaga maundu kimwana kiu gikura ni kuri mundu mwe witagwo Samueli na no tuthikuo na Sauru akimuria atiriri tutire na sadaka na ndona mundu anyandikira njira ati show ino ni wari rutagira sadaka 07 ni ikie sadaka 07 tunengere ajira ati hello morning tuko set kwa show we should be bringing sadaka here 07 0065 95 54 Zebu Ayatola Zebu 0700 65 95 54 65 95 54 thank you pin now 0700659554 yes 5 minutes thank you yes munduria kimwana kiria kerire Sauru atiriri na niwe aramuria tugutwara kwa Samueli ki akimwira ndingiage okindu muhuko na no mucara urehagwo ni ithe wa mwanake uyu nicio amuneire magitonya kwa Samueli akiuma hau eritwo ni ngoka gutua muthamaki Ngai ni athurite uguo hau ni hwanjirie Musa ri riria andu managanirie na Ngai akimarekereria ri matumeirwo nyoka cikianjia kumaria muno Ngai Musa aria na Ngai ri maririe uhoro wigie kuhonokia ndu aya moko-ini mauru-ini maria menyoka-ini akimwira atiriri akanyoka ya gicango umicuri iguru ta imagine nyoka we curitio haria mundu wothe wamionaga kana umire Nyeri kana umire ku no kwinyoka jurie ni mutha ora wamionaga kahona riria tuguthi tweheretie andu tacio mangika uguo ri riria twina gikuo gikirie guka ri anabii meha ni twahurire kiheo kiu ni twehereirie hari atiriri nginya muthingi wa ithitu ndakurita hindi ngikakura Bishop Mwangi wira ri ithu turutaga muno priesthood ni uthinjiri na guthinga ithitu guthinga ithitu ni kuga atiriri na ni turamutumire mwanake na araturutira wira mwega muno araruta wira mwega God bless him so much God bless you too umwire thengio muno thank you ubarikiwe pia na wewe can you imagine ate
mundu andu metagwo athingi aithito kwanyu guikitio ngoma family yanyu mukuaga kwa mundu tukitie tatawe ni makuaga acio na mundu twito muthoni ndakinyagia miaka nende ndakora ni mutumia ndie kandra kwira agoka na iritu eri ajerire mari atano na atatu o acio makuite makua makinyi miaka 22 only aguka kejira honokeria aya eri atigaru hekire maundu meho mabataraga gwikwo undu twakihotire gwika nginya na muthuri tocio gutokigoci na tugisave family iyo airitu acio mari o muoyo na gutire wakuire niki ti ciama ningaga ti ciama iringagwo ni guciarwo tuciaritwo turi athingi aithito mundu ngikiria githito kiu atiriri mundu uyu uracuria nyoke kahoni anduri mangikeherio ri na ni ngai wa tarate ni ngamutunya andu mehinya ndimutunye njamba ndimutunye iritu ria mainaga ene kwa haja kwa herethu kwa herethu kwa jeuga ati nginya nyoni iria cinaga rucine ni gakirio na iritu ria memegambo na makeherio ka imagine ati itaria nyu ndiriherie ikarai mutari na ita mutire mutarani mutire njamba mutire muhonania mutire murogi hatire mundu akorogora urogi mundu guthoma mariko mambuga do not ever suffer a witch to live mutire munafi na mutire muheanikirira adocio the Messiah chapter 3 verse 2 and 3 tuthie tugiciragia guo society ikuaga guo ona bare no erarwo riu ni America ona githe mundu wa mohoro ndauga haha no gwikirwo ndungi ira githe ti meri cia kungi mararekagia na ari kona haumire munabii wena maguta mugatukanirie na ari ko rurire ruitu no twanjie gwitikira aya ni arimu tutikanehererio ni ngai ni amatuingatagira urimu tukohega aya ni madagitari matuingatagira murimu o mundu uriekaga uyu ni muhunjia muthoni no wega waku wothe no thako cio wothe ni nyonaga riria watu guthi kanitha kwanyu uthio gukitikira ona ndugikorwo wakirumba ringi wi mukristo uthikiriria mas uria rathi no coke icokia rira ricokagio no coke uria mukumugaga na ucoke umukire giathi kia mwathani unyihite tondu maundu mau matingikwo ni gathemba batingikirwo guku ona CEO wakamemera ngikwo reke ngwire ithuĩ ngai nĩ akorwo tũhotithĩtie kũmũkinyia hau don't kill a priest mũtikorage priests mũtikorage anake endia a njohi ciori muna cia ibango don't kill our generation don't nĩgetha mĩaka ĩrĩa ngũkwĩraga ĩtano look very well kũrĩ mũndũ ũrenda kana no akorirwo na mũthuri akorwo thuri nĩ gũkua megũkua na magũrũke nĩ ũrona nginya mũndũrũme mũgima arahaica nyũmba igũrũ akarũga thĩ ndwĩrĩga kũnyonio ũngĩ haha warĩ na Prado ya white na ni ayuraga why are we getting there demonstration ici cia thukuru ri ni gatumana kitu marathona gukuri borithi na makiojagio what do we do when we want to protect what God gives generation tugira muheani kirira jamba mundu we hinya twathikinya mushiri judges muraguri muthuri wa kiama muthigi wa ithito ugeririkana ndirakwirite hindi ngi chief justice ucio wa mbere augire to maundu mothe matoragwo igotini kuu na kuu kwanyu cirai na thuri cirai na thuri athuri ani maheo gitio macira mangi mahera igotini to magiro gucirwo ni neighbor na neighbor ni muhiriga na muhiriga but when we kill all these na we endi witu gokurekeria na gukwira hindi imwe ihinda ritari ithiru muno ri mutumia muthuri omwe arakua na tikwona na guku akua ri aracindanirwo ni atumia ake eri maundu mari mena thoni muno na athuri haria matungana marauga kaba kwaga kuhikania ni undu wa gwitigira haria mekurorio na ndauga toparire na mundu amirore 10 years ago mundu ni akaririkana Bishop JJ Haki Bishop ni augite tumenyerere yahunjia tumenyerere yathaki ni tumenyererei akikutingihota gukorwo aini aitu ni gukua mari kuaga ndakora mutumia ucio muthuri ucio gucenio ni atumia yake jaji maroriro na macirira ndigutindagianira uko nundu wa family macira jaji na mutumia maroriro guo akimoria rurire rwanyu rutiri athuri akiama magito akigocio ucio ndo mukona ni akamoria mathie haha na tithika na hathika tikunene maigirwo ni jaji mahinja mwari na athuri ki kwanyura mutugo yanyu ri munjire mathire makioni na athuri niki murenda murorania ki maiguanire undu umwe muthuri ucio athikwo rugiri-ini gatagate ka meci eri tondu akire mutumia uyu haha gukaga rugiri agakira ungi munini haha uguo ona no monene mundu nyumba iguru kana imagine ire marekenjwo rugiri-ini muthuri agikiranio ithanduku rugiri rugicokio riu mutu ukora kwa mutumia uyu maguru mekuo yungi uhoro ucio ne getheniri igoti muno no no na wacokio na mucii kiuga giakwa ndakire ndirarikia nikio ni giki don't finish indo iria ngai aheaga andu cimaturie mageca maingĩ ti maigoti nĩ tũciragire kanitha nĩ tũciragire nyũmba nĩ twaragie ta andu then we achieve kĩrĩa kĩtagwo pillars iria twambire Dr. Apollo atĩ ici nĩcio cingĩtũtũria ririkanagai hau mami anjĩrire atĩrĩrĩ
kahe karia gothe gatari ithe ri gacaraga na kari ithe tondu nie tutiakiri riu njiraga jene na ihe iria ina maithe ndenda atumia he mutumia ukuritie atumia aria me single mothers twiraga ciana ciao maithe meku ni hora macokeria yes ni atiriri mami anjirite ciana iria itari ithe kahe gatari ithe gacerage na tuhiture twina maithe nigetha gakihurwo kare ari ukauga kona baba uma hao ri ni ngiahurwo kiu ahurirwo ri we ukehura kamenya ni ngutiga uguo arira kanirio akomwe ri ni uriguaga tondu thoguo ndari ho gukume ri kana akure kana mamwanyu ndahikite ri you will be able to hear from them agicoka kijira ntu tuhitwo ngiri turi au tugi ugakora ri ugatotua thoguo ona tuo nikio twina ndagitari haha na ona kora ni younger than me no riu ni baba to niwe muge muno niwe ruraya niwe wina indo riu na ngari no gwikira maguta riu no ona uguo atukite baba na ona nginya macini no ndirahunjia na wana we urehete tondu aria ogiri nderi to ni maito ikaraga nao mundu wothe ongenda andu aria ogi mehere na aria thaka mundu ikuru na thina na muthoni mundu ikuru na thina na man saimo mundu ina bara na gatonye andu itu tukuraga mathaga ma ruriri mothe no gakorwo na ngoro njega tathikiriria redio ino umuthi uthikiririe redio-ini ati maruci-ini rumwe ndemethio ndari kuo te ndemethio ndari Kenya can imagine ukina ngoro yakwa agitina gutiri can imagine Queen Jane ndari guku murugami wa Kimani ndari guku Angela Chimbaroza ndari guku Wayuni is gone tugukwa ithuothi uguo ma where is the posterity ni amagacokia tukaigwa ndemethio ringiri tutikinyitirira wa Jane tutikinyitirire Samido tutikinyitirira Gatutura tutikihoera Shiro wa GP tutikinyitirira Royce Kim tutikinyitirira Philip Buthia turikingiraga mitando-ini ukuraga nigetha othe magathi tuburi-ini ta ndemethio magikire mathina kuri why should we do this why should we finish all that is good kiuria kiu nikio ndagutigana kio we urie niki kiu tungienda kunina nete tugira Ngai atohonokerie andu aitu anabii aria mangioya moko bomu itigakinye Kenya oyai na inyu arume ahujia arume athuri arume athingi thitu matigite ni gwitwa rogi kindly Ngai thitu tuteithiei na inyu tuteithanie na inyu muture muoyo mututuragie Ngai amurathime I'm happy for you listening to me thank you well done Zibo well done Zebu good one good job kuma muciĩ munene wake amwigi fisi riu nginya ithiite kaneneha tondu turabocwo turihe citu na turihire thirikari twakirwo kino ko ni kiaje kia ndege haha kindu yoto guna yani taraia yani no ko ti oguo ruto ni one time wakaona simu ilisimiwa Kithurai. Nimekuja hapa kwa sababu ni kama nimefika mwisho juu kama ni hospitali sote Thika nimejaribu simuoni mahali tu etekire kuhutia o mundu rita riake na muno makirio na thirikari no itu iku ndamuthaitha ndeithiriai tutirenda tufuri haha turenda ciana citu cigekinya ni gukinya university tukorwo ha kiwanja gitu kina university uma weigiririku no shaba maya nĩ mohoro ma thaa 8 na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina.